Gaka ndĩrenda gũtwara ĩmwe nginya kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra. Ndĩritũ wa Ihũra, ĩkorwo nĩ ũranjigua, kũhana atĩa rũcinĩ? Ndiĩ na kaũru, Gĩthĩnji. Ĩĩ. Ũrĩ oho? Ĩĩ, no kũhorera. Kiumia nĩ kĩainama. Gĩkĩ nĩ kĩainama na gĩkĩ anga nĩ gĩkururia we. He nĩ gĩkururia mũno. Angĩkorwo Kwa kuma rĩrĩa mũndũ arĩ wiki haha rĩ. Kuma rĩrĩa twaiguire nĩ Monday. Ũmũthĩ mũndũ araigua tarĩ mũhingo. Ĩ, kweli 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 kweli, no ndĩrakĩmenya nĩ njũĩ ndũmenyerete gũka Friday. Friday kaingĩ nyonaga twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Ĩ. Rĩu Rĩu koguo gĩtindĩke wiki nĩ waigua ũrĩa hokaga. Ona nderwo nĩ ndatigie ngĩ. Wĩna wiki ĩngĩ ng'ima wĩ Count wika. down. Ĩ. Ĩ, na ndirĩ na ũru. Ũmũthĩ nĩ ndaigua mũrenda kwarĩria ũhoro wa kanitha na ũteti. Ĩ. Na kanitha nĩ ĩraririe mũthenya wa ira ngathĩti-inĩ, na kanitha wa Catholic onaguo nĩ wĩrĩga kũruta ndũmĩrĩri yao ĩgiĩ ũhoro wa itemi rĩao harĩ ũteti, na maraiga matikirĩte. Ngwĩciria wĩna maũndũ maingĩ mũno mũgũkorwo mũkĩarĩrĩria. Niĩ ngũcoka wona cia ndathi 5 na mohoro. Thengiũ gũkorwo ngĩmoria kĩũria oro kĩmwe, angĩkorwo othe marũgamĩrĩire the body of Christ, maga kwaria na mwario ũmwe nĩkĩ? Kabisa. Ĩ tondũ tuga Christ like. Correct. Rĩu matũkĩtie o. Macio nĩmo megũkorwo, na ningĩ no tũkũmoria kana ateti arĩa erĩ matongoretie makaga kũiguana nĩ magathikĩrĩria kanitha, Correct. kana o mũndũ nĩ agakorwo akiuga ĩrĩa nĩ yang'ania, ĩrĩa nĩ yang'ania, ndigũthiĩ. Hihi nĩ maũndũ na no tũkũmoria kĩũria kĩngĩ atĩrĩ, Gĩthĩnji, kanitha nĩ ũtũraga wĩ cumbĩ wa thĩ? Very good question. Icio nĩ moral questions kana nĩ theological? Ĩni. Kĩharo nĩ gĩaku. Thengiũ mũno. Okay. Icio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na makĩrutaga wĩra na Kamau wa Kang'ethe, nĩ marutaga wĩra mwega. Twakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, Macakaya 3, kamũhari ka 31 na 32. Macakaya 3, kamũhari ka 31 na 32, oiga, "Mwathani ndangĩtũrega nginyagia o tene ona tene. Ona angĩtũrehithĩria kĩeha, no egũcoka atũiguĩre tha, tondũ ũtugi wake nĩ mũingĩ." Bishop Thagana, nĩ atĩa kiugo kĩroiga hau? Ah, kiugo kĩroiga o ũguo atĩ Mwathani tha ciake nĩ cia tene na tene, na ndangĩtũrega na ndarĩ hĩndĩ arĩa atũrega. Ona angĩtũrehithĩria kĩeha. Ona angĩtũrehithĩria kĩeha. Na ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo atĩ kwĩ maũndũ tũcemanagia namo nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngai nĩ etĩkĩrĩtie, no matiumĩte kũrĩ we. Akahinga ritho. Agetĩkĩria, ta mũndũ ũgwĩtwo Ayubu akĩrwo caitani akamwĩra, "Njĩtĩkĩria ndĩmũgerie hanini." Ngai agetĩkĩria, no ti make. No kwĩ mangĩ matũkoraga nĩ ũndũ Ngai harĩ ũndũ aratũthomithia. Tũngĩtaũkĩrwo ũguo nĩ wega. Nĩ ũndũ mwega. Bishop Njiriri, kũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ ona Nebukadnezaru gũka ũthamaki-inĩ warĩ wendi wa Ngai. Hihi waya gwĩkorwo nakĩo gĩkũyũ kĩerekeire Babylon? To mũhaka akorwo nĩ wendi wa Ngai. Ngai ndathuranaga, nĩ ithuĩ tũthuranaga. Ũrĩa Ngai ekaga nĩ gũ stamp ũrĩa wendi wa andũ. Ũguo mweka rĩu, okorwo nĩ mwathurie kĩndũ kĩũru, nĩ thĩna wanyu, choice. Na nĩkĩo twĩraga andũ, mwarĩkia gũthurana mũtigatũhũrĩre thimũ kũnegena mĩaka 5, tondũ gũtirĩ ciana ithuranaga, nĩ andũ mena mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na mwĩna mweke wa mũndũ ũcio mũrenda gũthura, kuma MCA gũthiĩ guo gavana, o ũndũ ũmwe na gĩtĩ nginya gĩa president. Ndĩna Bishop Gacha wa Njiriri, karibu sana. Thank you. Na ũgĩtwĩre ũkĩhunjagia na kanitha ũrĩkũ? Thengiũ mũno. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na ngakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ. Ti rĩa mbere, nĩ njũkangĩte maita maingĩ. Twĩna Ndĩritũ. Ndĩritũ nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, na njuge ndĩkĩmũĩ akĩrĩ o mũndũ mũceke, na Ngai no arathiĩ agĩkwaramagia. No nĩ wega no uge ndarĩ o mũthuri, no onakorwo ndakĩrĩ kanini, Rĩu ndakĩrĩ ona andũ. Ngakena mũno nĩ Mwathani ũndũ wa gũkũnyitĩrĩra. Thank you. Na ngakena nĩ ũndũ wa TV ĩno, tondũ nĩ ĩtũnyitĩrĩire mũno, na nĩkuo tũkaga nĩgetha tũgakĩrehe ũhoro, na ngagoca Ngai. Njĩtagwo Bishop Gacha wa Njiriri, the presiding bishop wa makanitha ma Stewards Revival Pentecostal Church, o ũndũ ũmwe ndĩ chairman wa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Ĩyo nĩ umbrella body among thĩinĩ wa umbrella body iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndĩkĩrĩ gũkũ na ngagĩkena, nĩ ndoka na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ arata akwa na kanitha wa Steward family na andũ othe arĩa mamenyire nĩ ngũka ũmũthĩ, manjĩra ndoka ngeithanie gũkũ. Amũkĩrai ngeithi icio. Asante. Ningĩ twĩna Bishop David Thagana, karibu sana Bishop. Asante sana. Na ũkĩgeithia na ningĩ ũgĩtwĩre ũgĩtongoragia kanitha ũrĩkũ. Thank you mũno, Nderitu. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa na kamweke ga gũka Kĩmũrĩ. Nĩ njĩrĩgĩte gũkũ matukũ maingĩ na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũcoka mwena ũyũ wa studio. Njĩtagwo Bishop David Munyĩrĩ wa Thagana na ndongoragia kanitha wĩtagwo Glory Outreach Assembly, GOA. Nĩ ni mwambĩrĩria waguo na nĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra mĩaka 30, na no niĩ General Secretary wa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya na the International Director wa International Leadership Institute Africa ĩrĩa yaragia Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri, na ndĩ mũtũme na ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ a GOA othe, nĩ eroreri a Inoro, na ira ndĩratũmirwo na ngeithi nyingĩ kuma Western Kenya nĩ andũ a Western. Ndĩramakire mũno, Inoro ĩthikagĩrĩrio nginya nĩ andũ ngĩciria matiguaga Gĩkũyũ. Ĩĩ. Nĩtwamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, na ndiũ kana we nawe nĩ ũkoragwo rungu rwa federation. To gũkorwo ndĩ rungu, nĩ ni mwandĩki mũnene wa federation. O ĩno ĩratongorio nĩ mũthuri ti Bishop Gacha wa Njiriri. Bishop Gacha wa Njiriri nĩ mũnene wakwa, nĩ chairman, na nĩ ndĩ mwandĩki. Nyandĩkaga na ngauga ũrĩa njĩra njuge. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tondũ kĩrĩ mwandĩki rĩ, federation yanyu nĩ kĩ na ĩrũgamagĩrĩra ndũ, ĩna makanitha maigana rungu rwayo? Thank you mũno, Nderitu. Federation itũ, kĩoneki kĩa federation itũ nĩ kũgĩa na Kenya ya andũ mena equal opportunities, andũ marahota me empowered kana mekĩrĩtwo hinya nĩgetha mahote gũtuĩka kũhũthĩra iheo ciao iria Ngai amahete na kũiganania makanitha na kũringa nĩgetha andũ mahote gũkũra makĩmenya magĩkũrĩra kũndũ kwega bũrũri-inĩ wa Kenya. Na wĩra witũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno nĩ gwĩkĩra andũ hinya ũcio na kũma empower na kũmarĩria na kũmateithia gũtuĩka mũgambo wao. Na tũkoragwo twĩna population ya andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ya about 2 million people kũringana na register yakwa ta general secretary, na kũrĩ angĩ aingĩ mateyandĩkithĩtie, na makanitha maitũ makiumĩte o kũrĩa Mombatha, kũu nĩkuo tũrĩ na hinya makĩria, tũgathiĩ nginya o kũrĩa Western Kenya, nĩkuo ndĩrarĩ, ndĩrokire ira, na chapter ya kũu nĩ nene mũno, na rĩu tũgagĩcoka tũgathiĩ nginya na kũrĩa rũgongo biũ, mwena wa Mandera na Marsabit na mwena ũyũ wa South Hispania. Ĩĩ. Bishop Gacha, ndaigua nĩ federation ĩmwe rungu rwa nyingĩ. Makanitha me rungu nĩ is Koguo mena kanitha, makanitha ta maingĩ. Maingĩ mũno. Okay. No gwatuĩka no federation ĩyo no ĩmwe harĩ ingĩ nyingĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna umbrella body kĩndũ ta 23, na no gũkĩrĩ ingĩ igĩkoragwo i briefcase, itirĩ na kĩrĩa. Nyandĩkithie. Nĩ nyandĩkithie. Ndauga iria nyandĩkithie, ici nĩ nyamũ nyandĩkithie. Ko 25? 23. O 23. Ĩ, nĩ kĩndũ 23, no gũkĩrĩ imwe rĩu, ĩno ĩmwe itũ nĩ imwe iria ciĩna hinya, na no gũkĩrĩ ingĩ ta IAK, NCCK, kĩndũ ta kĩu ciĩkuo na Congress. Rĩu umbrella body, thirikari yendaga rĩu makanitha maingĩre thĩinĩ wa umbrella body, na umbrella body ĩno nĩyo ĩtetagĩra ta makanitha. Rĩngĩ mũndũ no akorwo na thĩna thĩinĩ wa kanitha kana gũkorwo kwĩna njatũkano gatagatĩ-inĩ kũu kanitha thĩinĩ, umbrella body nĩ ĩrutaga wĩra mũnene wa gũthiĩ kwarĩria kanitha ũcio. Mũregulataga Ĩĩ. mĩtugo Ĩĩ, gatagatĩ-inĩ ĩĩ, kanyu. Ĩĩ, ona nĩ tũkũmakorwo na hunjia amwe arĩa me kũrĩa thĩinĩ na tũkamera hau hatira Hau ũrathiĩ ũrĩa hau kwagĩrĩire. hatirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na no twanakĩonwo na hunjia angĩ manyitĩtwo na maũndũ. Twanona na tukona mũkiuga aca, tũtigĩrei. Ĩĩ, tũtigĩrei nĩgetha tũmarĩrie tondũ nĩ part of kanitha, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmarĩria. Ta rĩu no akorwo e bishop ena kanitha, nĩwe presiding. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena hinya mũno igũrũ rĩake mũno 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 nĩ umbrella body ĩyo, nĩyo ĩngĩhota kũingĩra kũrĩa na ĩhote kũmera mũtireka wega. Ona kwĩ ũndũ ingĩkwo nĩ kanitha cia gũcambithia mwĩrĩ wa Kristo, nĩ tũkũrũgama na tuge hau hatirathiĩ wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, no tũrũĩrĩre kanitha. No ũkore rĩngĩ kanitha nĩ ĩrenda kũhingwo, no twende kũmenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Ndũĩ rĩngĩ ona thirikari no ĩtonye kanitha ĩyo, kana angĩ hihi marenda gũtharĩria mũndũ kanitha. Nĩ tũgũthiĩ ta umbrella body twende kũmenya nĩkĩ gĩkĩ nĩkĩ mũroria, nĩkĩ mũroria andũ aya. Ũguo ithuĩ ta umbrella body maita maingĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũrio kĩũria kũrĩ kanitha iria ciĩ rungu rwitũ. Ĩĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ Ta Ndiritu raingĩre rĩu ndakũ host na ndirĩ na kanitha no Rĩu nawe tũtingĩkuoya ũtarĩ kanitha registered. No mũhaka kanitha waku ũkorwo wĩ registered, ũcoke ũingĩrie kũrĩa. No ta nyamũ ĩno ya rimũ mwĩtaga kĩrĩa ĩno yatongoragio nĩ association. Ĩĩ, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu mũgambo wa kanitha. Na nati ĩmwe. Ĩĩ, rĩu Harĩ ithuĩ 23. Rĩu ithuĩ twĩ mũgambo wa kanitha, na nĩ ithuĩ tũrũgamaga tũkauga kanitha ĩrauga ũna, na twanakorwo kuo maita No nĩ maingĩ. rũhonge-inĩ rwa evangelicals? Yes. Ndũgũkora Yes. mainstream churches ciĩ members? No onao mangĩenda gũtonya no matonye. No matirĩ thĩinĩ wayo? Ndĩrauga mekuo ta rĩu ũngĩrora rĩ, ona ndiũ ũkiuga mainstream church ũrenda kuga ta ta terĩkũ? Kanitha ũrĩa andũ wa bithi. Ta rĩu kanitha wa AIPCK rĩ, wĩ thĩinĩ wa Wa ID. Wĩ umbrella body-inĩ ĩno. Ona wa AIPCA rĩ, nĩguo founder wa umbrella body ĩno tũtwarithagia. Nĩwona ũguo no marute. Ta rĩu hĩndĩ ya Moi nĩ tũkũririkana kanitha ciothe ciarĩ thĩinĩ wa umbrella body ĩmwe. Ciacokire ikĩrutwo ciothe, nĩho rĩu kwahingũrirwo umbrella body ikĩingĩ rĩrĩa kanitha yarũaga na thirikari wega mũno. Kwĩ hĩndĩ kanitha yarĩ na mũgambo mwega mũno, onakorwo thikũ ici nĩ mwatũhihinyire andũ a media, na tũgakena mũno tondũ ithuĩ, niĩ na GS, nĩ tuonaga kamweke gũka gũkũ tũkahota Acha kwĩyaria. Reke therie nĩ rĩrĩa mũndũ oka na njũgũma, ũngĩũka ngũhe mweke tuone ta ũkĩte ũkuĩte njũgũma, nĩ twagaga gũtonyerera mbara ciene, tondũ ithuĩ tarĩu nona maũndũ marĩa tũraria marĩa ma kĩbũrũri ĩ, na nona nĩkĩo twagwĩka. Koguo no wega hiyo nao makĩmenye arĩa Rĩu tũtiaragia maũndũ roko, twaragia maũndũ ma kĩbũrũri. Ĩĩ, nĩ ithuĩ mũgambo harĩa igũrũ. Okay, thank you. Ĩĩ. Ona nĩ mũgeithirio nani nĩ ngwarĩtie na moderator mũthuri Timothy wa kanitha wa Twageithĩka, PCA. twageithĩka. Moderator akĩnja ndĩmũgeithie. Nĩ twageithĩka. Na tũgakorwo nake mũthenya wa Friday na akĩnjĩra naguo kanitha wa PCA ũroiga nao andũ mahoe. Nĩguo. Nĩguo moderator anjĩrire. Thank you. Warĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũgakorwo ũgĩka. Reke twambĩrĩrie kaũndũ kau tũronire mũreka, na hiũ kĩrĩ mwandĩki, mũkaru njigua ta ndiũĩ aragia iria wamwĩra kana onawe no aragia. Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, wĩ gũtuĩka chairman, niĩ chairman nda dictataga. Tũikaraga thĩ ta executive, tũgagĩcira maũndũ marĩa magĩrĩire, tũgagĩthikĩrĩria, na tũthikagĩrĩria guothe. Twarĩkia gũthikĩrĩria, tũgagĩcira na tũgagĩũka na mũsimamo. Rĩu akandĩka ĩĩ. Ĩni. He kaũndũ tũronire mwĩtĩte presidential candidates, nĩkĩ kĩrathiaga na mbere, na kũrarĩ mũthenya ũrĩkũ, nĩ arĩkũ mwetĩte, no mũgũthiĩ na mbere na kũmeta, mwena candidate mũra support, na tondũ mũkĩrĩ gũkũ no nyende mũgĩtherie, Bishop Thagana. Thengiũ mũno Ndiritu. Ũguo Bishop Njiriri auga, umbrella body bũrũri ũyũ witũ nĩ 23, 23. Ithuĩ federation tũrĩ ĩmwe ya icio 23. Mũcemanio ũrĩa ũraribatu directly tũtirametĩte ta federation, na no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtanĩtwo nĩ kanitha na wĩtanĩtwo nĩ federation, ona ithuĩ tũgatonya okuo tondũ tũrutithanagia wĩra ũndũ ũmwe. No rĩu ũhoro wa mĩbango ya mũcemanio ta rĩu ũrĩa tũngĩbanga haha, tũbange ta federation twĩtane, rĩu arĩa angĩ mangĩũka marĩ rungu rwa mĩbango ĩyo twĩnayo, na nao mabanga mangĩtwĩta tũngĩthiĩ twĩ thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa mabangĩte. Koguo nĩ wega therie njuge no njage kũheana mũno makĩria ma mĩbango ĩrĩa ĩrarĩ ho thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa gweta. No mwarĩ kuo? No ũhoro wa gwĩtwo na gũthiĩ rĩ, twĩna kamweke ga gũthiĩ na tũrĩete, no ũndũ no ũmwe tu, Ndiritu, na nĩ wega tũnyite ũguo. Kanitha nĩ ĩrenda kũmenya kĩoneki kana kĩoneki kĩa mũtongoria o ũrĩa wothe ũngĩ ũrenda gũtongoria bũrũri ũyũ. Ũrenda presidential? Ona aya angĩ mena gũkũ thĩ, no kamweke twagĩte ga kũmarehe. Thĩinĩ wa handũ hamwe na kamweke kau kahota kuoneka ta ithuĩ andũ a federation nĩ O no muge ta rĩu nĩ mũgũthiĩ Nyĩrĩ, muge andũ arĩa othe mararũgama gũkũ ta magavana no twende mũke mũtwenderie kĩoneki, hihi rũhonge rwa kwanyu ta Nyĩrĩ. Ndakwĩra iranie nĩguo ndĩracokire kuma Western Kenya, na Western Kenya ndĩrarehete federation makanitha kuma Nyanza, kuma Western Region yothe na Rift Valley, area icio ithatũ, rungu rwa federation na rungu bado rwa GO ĩrĩa ndongoragia. Kĩu kĩrarĩ kĩambĩrĩria kĩa kũmaharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũguo wagweta, tondũ nĩ tũgũcoka o rĩngĩ tũthiũrũrũke bũrũri wothe tũkĩheaga atongoria kamweke ga kwaria. Harĩa tũtinamahe, tondũ phase one tũtingĩenda kwamba kũrehe atongoria, tũngĩamba gwĩcokanĩrĩria wega, nĩgetha twambe tũthomithie andũ aitũ wega, nĩgetha makahota kũria ciũria ta icio ũroria, tondũ Ta njĩra atĩ kũratuĩka atĩ tondũ wĩ mwandĩki, kũratuĩka ĩrarĩ evangelical? Ehe. Nĩguo? Mũcemanio ũcio ũrarĩ kuo. Mũcemanio ũcio ũrarĩ kuo. Ĩĩ, na nĩho ndĩragũthereria wega atĩrĩrĩ, umbrella nĩ 23. Itũ nĩ Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya. Makanitha marĩa mambĩrĩirio nĩ a Kenya gũkũ na nĩ ũndũ wa Kenya na mena kĩoneki. Makanitha ma ndũire. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ ũrenda kũgweta na kiugo nĩ kĩmwe kĩngĩtũma hihi ũhĩngĩcwo nĩ Evangelical Alliance of Kenya, ĩtagwo EAK. No igua hena kiugo evangelical. Ĩĩ, nĩwe ĩretanĩte. Nĩ ĩretanĩte. O no inyuĩ na inyuĩ mũrĩ rungu rwayo? Tũtirĩ rungu rwayo. Twĩ federation, twĩ ma Umbrella umbrella body. 23 Icio bũrũri-inĩ nĩ wa ndanyita. Kenya. Kũrĩa kwa register, ũngĩthiĩ kuo wĩtie list ya umbrella iria registered rĩ, nĩ 23. Ithuĩ tũrĩ ĩmwe ya icio. No iria active mũno na ciguĩkaga nĩ ta inyanya ũguo. Na iria ciguĩkaga makĩria nĩ ta ithatũ, nĩ ta NCCK na EAK ũragweta na federation. Rĩu koguo no ũhĩngĩcithanie EAK na federation, tondũ twĩna kiugo evangelical ithuothe. Koguo ndiũ kana hau nĩ hathera wega. Ndahathara ndatha kĩrĩa tweka no kũmbre atĩrĩrĩ. Tuonire mũno deputy president ũrĩa itakĩo hihi nĩ a mwagĩtĩte, tondũ ngĩtuĩria na gũtũ gwakwa ndĩrerwo ũrĩa involved mũno harĩ kũbangĩra mĩbango ĩyo, atĩ ũngĩetha Ngaca wa Njiriri ndũngĩmwaga mũno harĩ mĩbango ĩyo. Mũrenda kwa chief kĩ? Nĩ amwĩtĩte, nĩ amũgwĩta, nĩ amũtegwĩta, na nĩkĩ mũrenda gũciarithia harĩ ũhoro ũyũ? Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra tũrĩ bũrũri ũyũ na tũtikuma, na nĩ ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe, tondũ ndĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ, ena kĩndũ gĩtagwo mũbira. Mũbira nĩ entertainment, no twaingĩra thĩinĩ wa politics ĩyo ti entertainment. Wanyita kiugo kĩu? Ndanyita. Mũbira nĩ entertainment na nĩ kũrĩ supporters ya mũbira, no twaingĩra thĩinĩ wa politics nĩ mũndũ ũrĩa ũgatũma niĩ njage irio kana ngĩe irio, kana bũrũri ũthũke kana bũrũri wagĩre. Rĩu no tũkĩrore ona nĩ tũrarora na hihi no ũkĩũrie, ĩ kanitha rĩ mũrarega kwaria ũhoro wa andũ amwe meho ta Ruben Kigame na arĩa angĩ nĩkĩ? Nĩ tũrarora, nĩ tũrorete na tũkona rĩu harĩa tũrĩ rĩu tũtigĩtwo na andũ aigana. Erĩ. Andũ nĩ erĩ haha rĩu nĩ kũĩ between the two. Nĩ deputy president Raila Odinga. Ĩĩ, kana Raila Odinga ũmwe wao. Ndũĩ he handũ ũngĩrora haha mũkũgerera raini ĩno na ĩrĩa mũragerera rĩ, ũkore ona hatirĩ kũndũ mũrĩkinya. Wenda kuga atĩrĩrĩ, no mwage gũte mathaa mũno Nĩmo harĩ macio. arĩa angĩ. Tũtigũte mũno. Oh, okay. Ona Tũtigũte tũtingĩenda mũno. kũhũthĩra kiugo gũte mathaa ndĩritũ, tũngĩenda No, kũhũthĩra tondũ nĩ andũ ngerekano ya 50. mũbira, atĩ mũbira ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthakwo ihinda iraihu mũno wa gĩthurano, mĩeri mĩingĩ mũno, na nĩ na amwe nĩ maeliminatĩtwo na njĩra Atĩ ya nĩ ligi. Nĩ rĩu nĩ manoketwo out, no makĩũmĩrĩirie. No rĩu twathiĩ final. Makĩ rĩu nĩ rĩu hakĩrĩ bata ũrĩkũ tũcoke kũrĩa andũ manokirwo out na rĩu twĩ final na final nĩ yonekete ũrĩa Ligi ĩkĩte. rĩu we. Ĩĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa tũcoke? Koguo nĩ kĩĩ gĩathiaga na mbere? Tondũ harĩa mũno ndonire deputy president akĩaria na nginya na ngĩona ta ahunjirie, ta twĩre gwathiaga atĩa mũthenya ũcio. No harĩ ũndũ twakwĩra na nĩ tũracokera umbrella body ĩrorwo ũrĩa ĩreka, tondũ umbrella body hena kaũndũ ĩreka. Nĩ kũrĩ mareka civic education, nĩ kũrĩ ta rĩu Catholic nĩ maranĩrĩire nĩ mekuga msimamo wao. Matirĩ marauga. Nĩ kũrĩ umbrella body already imĩkĩte decision, kũrĩ matamĩkĩte decision, mambĩrĩirie rĩu gwĩtana acio magetwo, ũcio akahonjua, ũcio tũgakorwo, ũcio tũkarora ta kanitha na personal harĩa tũkinyĩte rĩu. Ũhoro wa andũ gũkoragwo me neutral nĩ ũgwati mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ta ũrĩa twahanire hĩndĩ ya referendum, kana nĩ gwe kana ndĩgwe, nĩ twarũgamire. Mũkiuga no. Tũkiuga no maita maya merĩ. Merĩ nĩ twaugire no, tondũ gwĩ kĩndũ twaroraga, kwĩ handũ twaroraga kanitha tũkona rĩrĩa tũraria ũhoro wa kuga nĩ tũgũ treat all religion equally, ũgacoka ũgakora haha hena religion ĩmwe ĩratiritwo gũkĩra kanitha ĩyo. Nĩ ĩmwe ĩrĩa yatũmaga tũrũe mũno. Ũndũ ũgakora okorwo nĩ mũithĩramu nĩ araheo kamweke gake harĩa chief kadhi na nĩ ithuĩ tũraruta magoti, no niĩ ngĩohithania ũhiki ũgakora nĩ kũrĩhio ndĩrarĩhio ibuku ndĩrenderio rĩa kuohithania ũhiki ngiri 25, no mũithĩramu ndaretio, arohithania ũhiki na akarĩhwo nĩ thirikari, no mũndũ ũrĩa ithuĩ tũrohithania ũhiki ekũbocwo arute mbia, na ũhiki ũyũ tũrohithania kwa niaba ya bũrũri, tondũ ti kwa niaba ya kanitha. Wanyita? Tondũ korwo nĩ kwa niaba ya kanitha, no ndĩmuohithania ndimũhe certificate, no thirikari nĩ ĩra demand kĩ certificate ĩyo ya kĩhiko. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai makarũgama na makaheana direction, makauga, tondũ ona tene ũngĩrora hĩndĩ ya Ithiraeli, hĩndĩ ya mũthamaki Samueli rĩ, Samueli arĩ mũnabii na nĩwe warĩ president wa bũrũri wa Ithiraeli, nĩwe waragia. Magĩkinya handũ makĩambĩrĩria kũne rĩrĩa Samueli akũrire rĩ, makĩambia kũnegena, mambĩrĩria kũnegena, nĩho Ngai maugire rĩu tũkwenda mũthamaki, tũkwenda mũthamaki. Makĩrĩra, Samueli akauga, nĩ mũĩ maũndũ ma mũgũcemania namo, mũkũrĩha magoti, mũgũcemania na mathĩna. Gwakinyire handũ rĩrĩa Samueli oni andũ nĩ magũrũkire, akĩra Ngai, Ngai akĩmwĩra, tigana nao, tiwe mararega, nĩ niĩ mararega. Magĩkĩnengerwo Saũlũ, manengerwo Saũlũ, hau nĩho thĩna wao wambĩrĩirie. Ona ndaikarire mũno, Ngai akiuga, nĩ ndĩrirĩte nĩ gũthura Saũlũ, tondũ nĩo metia, na Ngai akiuga metĩkĩrie ũguo marenda, tondũ ti niĩ, tiwe mararega Samueli, niĩ nĩ niĩ Ngai mararega, tondũ Samueli nĩwe warĩ mũgambo wa Ngai. Rĩu na ithuĩ kana nĩ gwe kana ndekwo, nĩ tugaga, na twarĩkia kuga mwakĩgwa na kũu nĩ mũkaugaga kanitha nĩ ekire atĩa, nĩ augire. Ta rĩu tawe ta Bishop Njiriri rĩ, kanitha waku wa Steward, ũngĩmera magathura A mathure B, no manyitwo nĩ kĩrumi? Ũrĩa twĩkĩte maita maingĩ, na nĩ ngwenda nĩ ngwenda tũtigithũkanie ũhoro, tondũ thĩinĩ wa mwĩto ũyũ tũkoragwo naguo, mĩto nĩ mĩingĩ mũno. Kwĩna mwĩto wa andũ na wa caitani, kũrĩ maingĩrire wĩra-inĩ ũyũ kwĩhĩka. Ona tiete. Nĩ kanyamũ ga kũrĩa. Ĩĩ, monire gũkũ nĩkuo kwega, makĩũrĩra kuo. Andũ maremwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Makĩona gũkũ nĩkuo mekũrĩra, na andũ acio nĩo mathũkĩtie wĩra ũrĩkũ? Nĩo mathũkĩtie wĩra wa Ngai, tondũ andũ aingĩ, ona Paulo nĩ augire amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega, na arĩa angĩ wendani. Nĩ kũrĩ mokĩte gũcaria, na nĩ kũrĩ marahunjia kiugo kĩrĩa kĩa ma. Ũguo kwĩ mũndũ, kwĩ mũhunjia ũrarũgama akaria ũrĩa kũrĩ, na kwĩ mũhunjia ũrarũgama nĩ ũndũ wa kĩrĩa arenda. Ona no kũrĩ megũthiĩ mwena ũrĩa megũthiĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa mekuona, na nĩ kũrĩ mekwaria kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrauga. No niĩ ndũgamĩte haha, niĩ njaragia ũrĩa igũrũ rĩrauga, tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩracaria he mũndũ. Koguo igũrũ, Bishop Thagana, tondũ wetha kaa nĩ evangelicals, kana nĩ federation icio wagweta, kana nĩ kanitha wa Mũbĩa, kana nĩ kanitha wa PCA, kana nĩ IPCA, ona others iria tũtoĩ rĩ, ira represent mũgambo wa Ngai, na Ngai aikaraga igũrũ. So igũrũ rĩ, nĩ riugĩte ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ? Igũrũ nĩ rĩarĩtie kana rĩkirĩte ki? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Ndĩritũ. Na nĩ weka wega nĩ gũcigweta icio ciothe ũragweta, tondũ kũrĩ ingĩkorwo ciguĩte igũrũ, kũrĩ ingĩkorwo ithikĩrĩirie, na kũrĩ hihi itakaigua. Ona kũngĩgakinya mweri icio 9. Koguo rĩu igũrũ nĩ rĩarĩtie na rĩanaria, na igũrũ rĩkwaria na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tũtwaraga rĩrĩa tũgũthiũrũrũka tũkĩaria ũhoro wa civic education. Na nĩguo ndakwĩra niĩ ndĩrokire ira kuma Western gũtwara civic education, gĩthomo kĩa igũrũ. Rĩrauga okorwo nĩtũkwenda kũgĩa na thayũ, tũthure andũ mendete Ngai, andũ metigĩrĩte Ngai, andũ atĩ ona ithuĩ ta kanitha no tũhote kũmakuhĩrĩria. Igũrũ rĩrauga tũthure andũ mena kĩoneki kĩa bũrũri ũyũ, na kĩoneki gĩũkaga na njĩra ya gũthikĩrĩria, kũigua makĩaria. Na woria kĩũria kĩega hau kĩambĩrĩria-inĩ, wanjũria atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe tũkĩmaheaga kamweke ga kwĩyaria. Nĩ twambĩrĩirie kuma mĩeri ĩrĩa yothe kĩa o ndeto ici ciambĩrĩirie, nĩkĩo twakwĩra ĩno nĩ knockout, nĩ rigi na kĩ. Nĩ tũiguĩte na tũgatigwo na arĩa magĩtigarĩte, na arĩa matũtagĩte na kamweke ga gũthikĩrĩria. No tũgũthiĩ guothe. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrĩmĩtagwo mĩthiĩre itũ nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ maya nĩ ithuĩ tũreĩkĩra na ũhoti witũ, na ũhoti witũ na mbeca citũ. Na hau nĩho hihi ndiũ kana nĩ tũgũkinya hau, no twende kũgweta ũrĩa angĩkorwo arĩ bũrũri mwega, korwo kanitha no ĩrutithanie wĩra na thirikari biũ, tondũ tũrutaga wĩra ũmwe, nĩgetha ta rĩu rĩrĩa tũgwĩka civic education ta ĩyo, tũgakorwo tũramĩka hamwe ithuothe, tũgafacilitatwo ta kanitha gwĩka ũguo, nĩgetha tũharĩrĩrie andũ na nĩgetha tũkagitĩra ngahĩha iria ingĩgoka na kũrĩa thutha. Igũrũ rĩkĩaria na rĩtũire rĩarĩtie, rĩkoretwo rĩkiuga tũthure andũ a thayũ, tondũ igũrũ nĩ ũhoro wa thayũ na mwathani nĩ mwathani mũthamaki wa thayũ. Koguo andũ mangĩhota gũcokanĩrĩria andũ, andũ matakũhota kwamũkania andũ. Koguo igũrũ rĩtikoragwo rĩ specific, rĩkoragwo rĩaragia in generalities? Igũrũ rĩtiaragia in generalities, igũrũ rĩaragia in specifics. Rĩu we ũgataũra, na nĩkĩo hetwo Ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai Ngai. witũ ti dictator. My chairman augire ũhoro wa choices iria andũ mamĩkaga, Na nĩcio tondũ kuma consequences. harĩa mũgũnda-inĩ Ngai ndarĩ nĩ arĩ na ũhoti wa kuga ĩkai ũũ na inya ĩkai ũũ, no rĩu Ngai witũ akoragwo arĩ Gĩteithia GS handũ hanini. Ona ngwenda gũkũrĩha na kĩmwe ũcokanĩrie nĩ atĩrĩrĩ, ndarora harĩa ndĩronire oro hanini deputy president aroigire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda ikinyu ona inyuĩ mũtuĩke kuoya mũrũgamo, tondũ maita maingĩ kanitha harĩ bũrũri ũyũ ĩtũraga ĩ ngĩma. Naguo ũguo nĩguo mũkue mahĩtia rĩ inyuĩ. Ngĩma nĩ kuga atĩrĩ, mũrĩ araru ikara haha gatagatĩ-inĩ ũguo, mũtirenda kuga, mũtirenda. Ũgacoka ũgakora ona ndini ta iria cirĩ mwena wa Nyanza, ũkona cirĩ align na mũteti ũrĩa umĩte kuo. Woka ndini iria ciĩ mwena wa Ikamba-inĩ irĩ align na mũikamba. Wakorwo nĩ ta Ithiramu, ũkaigua me thutha wa mũndũ wao. Wakorwo ta Gĩkũyũ-inĩ, ũkaigua. Wakorwo ta Mũbea hau rĩ, rita rĩrĩ nĩ tũkuona ũndũ ta ũcio. He hĩndĩ kanitha wathire kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, nĩ tũikarire thĩ na tũkĩhera mũno, na tũkĩgĩa na mũcemanio warĩ Karen. Nĩho twetirwo nĩ tene hĩndĩ ya referendum yagũire rĩa mbere, tũkĩũrania who hurts who, tondũ nĩ gwakinyire handũ ũguo wauga acio magĩthiĩ mwena ũyũ na aya magĩthiĩ mwena ũyũ, gũgĩkinya handũ gũkĩgĩa mbara ĩrĩa yagĩire. Njuge atĩrĩrĩ, mwathani rĩ nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ, na he mũini wa rwĩmbo ugaga nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro tondũ e wĩiru. Na nĩ mũrĩhia wĩ gatũ. Ndendete Ngai, ndendaga. Njuge atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Ngai akinyire handũ agĩkira kuma Maraka ĩgũka thĩinĩ wa Matthew, agĩkira mĩaka o magana ma gũkinya o mana ũtekũmenya nĩkĩ Ngai augaga. Na Ngai nĩ akinyaga handũ agakira akamwĩrorera inyuĩ. Na ũrĩa Ngai aragia rĩ, tene ahũthagĩra anabii, ti kuga matirĩ kuo no ũmũthĩ mekuo. Nĩ matũraga. Mekuo, mekuo. Na tene nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo Urim na Thummim. Mathiaga makahoya ũhoro hau, magakĩheo ũhoro ũrĩa igũrũ rĩrauga. Na njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩ ihinda tũrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru, na Ngai ahũthagĩra arĩkia kwaria kiugo aga confirm kĩrĩa kĩario, aga confirm ũguo. No arie auge nĩ ng'ani ũgũtuĩka president, na gũtuĩke he mũndũ waririe kũringana na ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai. Ũke Ngai a confirm gũtuĩke ũguo nĩguo. Wanyita ũrĩa Ngai aragia. Ngai aragia ũndũ na aga confirm. Kwaria ũndũ aga confirm. Ũguo ithuĩ nĩ tũhoete. O ta ũrĩa GS auga, ithuĩ tũrarora, he maũndũ tũrarora ta kanitha. Na noguo tũroraga. Ona twĩgũkinya ona kanitha-inĩ Koguo ti gwitũ. rĩa mbere. Ti rĩa mbere mũrarora, mwanarora. Nĩ tũroraga. Na wona rĩngĩ andũ makarega hihi kwaria, nĩ kũrĩ maregaga kwaria, nĩ kũrĩ maragia makaga gũthikĩrĩrio. Kũrĩ maragia na makaga gũthikĩrĩrio. Na nĩ ngũheire ũhoro wa Samueli, na ngauga Ngai akiuga, oya, metĩkĩrie, no ũmenye, tiwe mararega, nĩ niĩ ndĩrarega. Na ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai aragia, agacoka a confirm ũndũ ũcio ũgakinyanĩra. Ũguo, nĩho ndĩrauga, ũhoro wa gũkira, ũhoro wa hunjia amwe nĩ marĩ ũhinga. Niĩ nĩ njugaga ũguo ndiagaga kuga. Ũhinga, na ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Na nĩ ngwĩrire nĩ kũrĩ, o ta ũrĩa wonaga kwĩna waru ciĩ hau, gwĩ gĩkũgi, gwĩ kĩ, imwe mbuthu, ĩmwe ya butha, nĩ ĩbuthagia iria ingĩ ciothe. No ũigue andũ uge, ũigue ndaruta msimamo ta federation, uge nĩ twauga ũndũ mũna. No ũguo nĩ iguo igũrũ rĩrauga. Wone nĩ kũrĩ angĩ maumĩra kũrũa na ũguo tũrauga. Handũ mũndũ ahoe. Kũrĩ andũ matarĩ mararĩrio, toguo waigua, nĩ kũrĩ marĩirio rĩndĩ, kũrĩ matarĩ mararĩrio na nĩ kũrĩ marahoya. O metereire igũrũ rĩke atĩa? Rĩarie. Ũguo nĩguo wĩra ũyũ ũthiaga. Koguo kũringana na rĩrĩa we ũkũigua mũgambo. Ũkũringana nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ. Atĩrĩrĩ. Nĩ iru rĩrĩkũ wauna na ihenya ĩ? GS, harĩ kaũndũ ũngĩrora ciaca iria tũrathiĩ na mbere, gũkorwo between ungumania na chapter 6. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio, tondũ ũhoro wĩgiĩ gatiba nĩ wakĩhũrirwo kuga gũkorwo kwĩna gatiba ĩgũgĩũka hihi no anga thutha wa gĩthurano. We rĩ, to ũkĩrĩ mwandĩki na mũkĩrĩ andũ athomu rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũthiĩte through chapter 6 ũrĩa yugĩte. Mũno. So, ta mĩrehe context ya o Ngai akĩaragia kũrĩ marĩa mararĩrio, nĩ maũndũ marĩkũ ona ũtarabatara roho? Chapter ĩyo, Chapter 6 yugaga thank you atĩa? mũno. Chapter ĩyo ndĩritũ ya nĩ ũhoro wa integrity, leadership na integrity. Integrity na ĩkũyũ nĩyo Nĩ ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki. Na chapter ĩyo korwo nĩ ĩrũmagĩrĩrwo, bũrũri ũyũ witũ ũngĩkorwo hana heaven, igũrũ rĩrĩa twĩragĩra andũ. Ngai angĩkomoka Kenya. Ona rĩu reke tuge nĩ akoragwo kuo tondũ Gũtuĩka ũkaga na matiribũ. Tweria mũno kama No, ndorete. korwo no, korwo nĩ ĩrũmagĩrĩrwo chapter ĩyo, tũngĩrĩ bũrũri mwega makĩria ũrĩa tũrĩ. Ona rĩu ti kũũru, tondũ ithuĩ tũkiumagara na kũu nja nĩtũkĩiguaga kũrĩ andũ mendaga mũno gũka gũkũ maiguaga nĩkuo kanani yao. No korwo ndĩrũmagĩrĩrwo, tondũ chapter ĩno ya ũhoro wa ũtongoria na ũigĩrĩrĩki, reke twambe tũtarĩrie ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki nĩ ũhoro wa mũndũ ũkũhingia kĩrĩkanĩro gĩake. Integrity na promise nĩ imwe. Ũngĩnjĩ- Na ũcio ũhe thĩinĩ wa context ya rĩrĩ, ona kanitha-inĩ. Ona kanitha-inĩ, ona kanitha-inĩ mũndũ, ũkĩaria ũhoro wa mũndũ wa integrity, ũraria ũhoro wa mũndũ ũhingagia irĩkanĩro ciake. Akwĩra nĩ agoka gũgũcerera, thiĩ very basic nĩ agũka. Akwĩra thigũkũ ĩno ĩngĩ tũkarĩa hamwe nĩ agwĩka ũguo. Mũndũ ũkipaga, ũigaga kiugo gĩake. Integrity ũraria ũhoro wa ũtheru wa mũndũ, wa mũndũ, wa ũhoro wa ũtheru, mũndũ ũtetukanĩtie na maũndũ, na maũndũ maingĩ maingĩ. Integrity yaragia kana ũigĩrĩrĩku yaragia ũhoro wa mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ mekuo ma marĩa angĩthitangĩrwo kana marĩa angĩkorwo enamo monekete. Waganu. Waganu. One maũndũ macio mothe. Rĩu chapter ĩno korwo nĩ no ĩhũthĩke kũndũ guothe na nĩ ũranjokia kanitha-inĩ. Na nĩguo ingĩenda gwĩtĩkia atĩ ithuĩ kanitha-inĩ, getha tũthure mũndũ kana Rĩu twĩkĩre tani mũndũ. ndĩritũ. Tondũ ũratanga atuĩka bishop, ndakũrakũra. Ngai ndendaga andũ arĩa akũrũ atĩ wambe ũhũthĩre hinya wothe Ndũrĩ ndagĩtungata gũkũ. one gũkũ ũratungata, ũtungatĩrĩrie Ngai Atĩ hamwe. ndĩritũ nĩ arenda gũtuĩka bishop. Nĩ ikĩro irĩkũ ũbatiĩ kũgerio? Ũkũgerio ikĩro cia nĩ bishop waku ũrenda gũtuĩka. Tondũ o Kwa mũhiano kũndũ gwathagana. Okay, gwathagana ũkwamba ũhonoke. Ũrũgame haha kamera-inĩ ĩrĩa ũtegũconokera ũhoro ũyũ mwega. Wĩre andũ atĩ Ndĩtambũrũkie. niĩ ndĩ ndĩritũ. Kuma ũmũthĩ nĩ ndetĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wakwa, ũtegũconokera injiri. Ĩyo nĩ kĩambĩrĩria kĩa mbere. Weka ũguo, ũcoke ũkorwo nĩ wagĩikaranga kũu kanitha-inĩ, warerwo, warerwo. Wanyua iria rĩa Wanyua kĩroho. iria rĩa kĩroho. Wacoka hau ũkĩrerwo, ũrĩa arĩa marakũrera mona na Ndĩritũ nĩ arĩ kaũndũ ga kwarĩria andũ wega kũringana na ũrĩa nginya wĩra-inĩ gwake kĩmũrĩ-inĩ Kana no aragia. akũithie kwaya. Ĩĩ, no akũithie kwaya. Ũgatonyio kũringana na iheo iria wĩ nacio kũu ũguo, to nĩ igũkĩoneka rĩu. Watonyio kũu ũguo, iheo icio igĩkũra ũguo, ikambĩrĩria kuonania ũtongoria waku kana ikambĩrĩria kuonania ũhoti waku. Rĩu kuma hau ũguo ũgathiĩ ũnengeretwo ũtongoria kũringana na level Koguo nĩ ĩrĩa ikĩro. ĩrĩ na ikĩro, nginya rĩu ũgagĩkinya handũ harĩa ũgakĩoneka nĩ wakinya handũ ũngĩ ũngĩtuĩka bishofu. To ta rĩu no ngũkorwo ũkĩrĩ ũhoro mũritũ mũno ũkiume haha hakĩmũrĩ rũciũ tũgũtangathe nĩwe bishofu wa GOA, no kũnina ingĩnina kanitha, tondũ andũ mangĩũria atĩrĩrĩ, Kangĩkĩrĩ mwĩhia atĩa? Ona ti kwĩhia, Ndĩritũ, nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ mwathani Nĩgũtecia ingĩka kanitha. Nĩ gũthira ngĩthira. Energy no ndehe kanitha waku. Rũciũ no gũthire ngĩthira, tondũ kĩũria kĩrĩa andũ mangĩnjũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩa mwathani nginya rĩrĩa andũ arĩa 12 ũmwe ũgwĩtwo Judas amũbitĩrĩ kwerwo gũcario mũndũ ũkoretwo nao, mũndũ ũkoretwo nao, yani nĩ areretwo, Andũ a agakũcwo, wĩtĩkio ũmwe. akamentwo, agatuĩka mũndũ ũramenyeka wega, ti mũndũ wa kũgarũrũka, tondũ andũ nĩ magarũrũkaga. Rĩu agĩtuĩka atĩa mũndũ ũyũ agĩũka na nĩwe bishop rũciũ? Okay, ndanyita. Bishop, kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũtirĩthikĩrĩrio to inyuĩ ikundi ici ciothe, tondũ maita maingĩ kũratuĩka igomano icio mũracemania nĩ ateti maramũhe mbia na mũkameta tu. Gwatuĩka atĩ nĩ rita rĩrĩa ateti nao matukana mũno mĩena ĩrĩ, na ateti kana nĩ magavana kana nĩ presidential candidate, ũgekora atĩ mwaga gwĩkorwo na inyuĩ nĩ mwehaka rũrua gatagatĩ-inĩ ka andũ aya, atĩ ona kũngĩrũo 2022 gũtirĩ mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria, atĩ ona angĩkorwo nĩ andũ acio arĩa wagweta nĩguo mbara mauge aca anjiriri rĩ nĩ amũteti ng'ania na ithuĩ ang'ania rĩ tũramũteti ng'ania, wĩkore nĩ mwakorwo mũtarĩ cumbĩ wa thĩ. Mũndũ ũngiuga ũguo no akorwo ahĩtĩtie? Reke njuge o mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie kuga ũrĩa ekwenda, ona nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ eke ũrĩa ekwenda na ũrĩa ũngĩ auge ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtagaturio mbere ya Ngai. Ũrĩa kũhana nĩ atĩ ona Jesu oka rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga okire atekũrĩa na atekũnyua, makiuga makĩmũigĩrĩra igenyo nyingĩ mũno. Noguo gũtirĩaga ona niĩ ndarũgama njarie, niĩ gũtirĩ kwanja mũndũ ohete onakĩ na ingĩkĩreherwo ndingĩkĩaga kuoya. Ndĩritũ wakĩona ũrĩa ũkũndehera, ũkĩmwĩra ndehere nĩ nguoya, no ndihetwo tondũ niĩ rĩ, niĩ wĩra ũcio ndirutaga wĩra wa mũthemba ũcio, aca. Ni integrity yakwa ndĩranjĩtĩkĩria, na ti atĩ ndianetwo, ndanetwo ona aya mararũgama ndanetwo nĩo, tondũ nĩ aingĩ mũno. Mũndũ akanjĩra ndonire ũkĩhoera andũ, ndarĩ ũmwe wa arĩa maigĩrĩire andũ a moko maturĩtie maru erĩ, president na mũnini wake, mbica ĩrĩa tũrendaga online, akĩmera ca ngarega tondũ ndĩrona rĩu ũyũ rĩ. Na hau nĩho ũgwati ũkagĩra we ta mũtungatĩri oete mũndũ ta ũrĩa nginya ũrĩa ũrona harĩa biũ biũ nĩ ũrona ona ndoĩkaine ona KMC angĩrũgama na angĩthurwo, ũcoke oke akwĩre ndĩrenda gũtuĩka president, na akwĩre rĩu ndĩrenda we ũhoere. Igũrũ nĩ rĩaria. Igũrũ nĩ rĩaria, we nĩwe ũkũnjigĩrĩra guoko? Aca, no mũhaka ona niĩ thikĩrĩrie ũrĩa igũrũ rĩrauga itanaruta wĩra ũcio, no mũhaka nyambe thikĩrĩrie. No angĩ tiguo mekaga, angĩ nĩ gũteng'era mateng'eraga, aigua na gũkũ ekũu, wamũigua na kũrĩa ekũu, wamũigua na kũrĩa. Niĩ no tuĩrie wega, niĩ ndũngĩnyona kũu kũu, ũnjigue gũkũ gũkũ gũkũ, waigua na gũkũ nĩ gwĩtanwo ũnyone hau. Ah, ũguo ndiĩkaga, na niĩ ona mĩcemanio ndithiaga niĩ. Kũrĩ amwe gatagatĩ-inĩ kanyu metukania na ateti? Oh, Nĩ tondũ yes. angĩkorwo rĩrĩa Oh, yes. mũragĩtongoria, tondũ twarie ndũĩ gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ. Nĩ kĩmũrĩ. Tũrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ federation 23 rĩ, nĩ andũ a mĩhĩrĩga yothe. Rĩu ũrĩa kũhana nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ nginya nĩ kũrĩ ahunjia mwateti. Ũmaretie itĩ. Ĩni, makĩrĩ kuo na nĩ ahunjia marũgama itĩ irĩkũ ũguo nĩ ateti. Ateti aya mũragweta rĩ, nĩ acirika itũ, tũthomaga nao kanitha, twĩ nao. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ separate church na politics itingĩhota gũtigithũkana. Church and state no tũmĩ separate. Ndũngĩhota, ndũngĩhota. Ta rĩu ũngiuma haha ũthiĩ kĩrĩa rĩ, tiga nĩ ũmenye twathagwo nĩkĩ. Nĩ kanitha wa Roma. Ĩhĩ, njauga Kenya twarĩ under colony yau. Ya mũthũngũ. Ya mũ British. Ĩtiguo nyũmba ya mũtongoria wa Angirikani ĩkoragwo ĩkorwo haha thingira iregi. Hau thingira wa iregi hau, nĩgetha ũrĩa ũkĩra agetana hau akahoerwo. Ona atanakoma agakĩhoya. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩrora Nĩ to Anglican. nĩ wĩroragĩra nginya state function kwanja ĩno ya jamũhũri rĩ, nĩ ũrona he ahunjia atatũ makoragwo hau, nĩo maheagwo kamweke. Atatũ nĩo marutaga wĩra ũcio. Hena wa Angirikani, wa Katholeki, na ũcio ũngĩ akoragwo mũithĩramu. Makoragwo marĩ atatũ. Nĩyo gũtuĩkaga nĩ must. Nĩ wonire ona mathiko ma president Kibaki, nĩ wonire ahunjia atatũ harĩa ũguo. Acio marĩ harĩa atatũ, icio nĩ njeci. No akĩrĩ mũgatoleki. Nĩguo, no icio nĩ njeci iria harĩa ahunjia wonire harĩa atatũ, icio nĩ njeci. Tondũ harĩ harĩa atatũ command. Marĩ harĩa atatũ matongoretie harĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa structure ĩyo yombirwo, itoĩ ũrĩa kũringana na ũrĩa bũrũri umĩte, tondũ ndũngĩhota gũtigithũkania state. Ona thamaki moyanaga magathiĩ rũgendo, ona nĩ kũrĩ mathire atatũ manyitanĩte hamwe magĩthiũrũrũka werũ wa Edom magĩte maĩ, wakoria ya he mũndũ wa Ngai, tondũ mũndũ wa Ngai athia no mũhaka arĩkorwo hau nĩgetha uge igũrũ rĩrauga atĩa. Ona Samueli ĩ atirĩ, Saũlũ ĩ atirĩ handũ hakinyire, akĩ Samueli akua akĩaga mariboti aga ũrĩa Ngai arauga, ĩtiho athire gũcaria kamũndũ mũgo kaĩ na kũrĩa, agĩthiĩ atĩ okĩrĩrio ũhoro wa Samueli. Okĩrĩrio Samueli akĩmwĩra nĩwe wangia ndĩ gũkũ ĩ rũciũ ũgakorwo haha. Tondũ no mũhaka igũrũ rĩgathikĩrĩrio ũrĩa rĩrauga. No nĩ ndakwĩra kwĩna ũtiganu na toguo kũragia Jesu ũhoro waku kana no ume haha ũthiĩ ũtuĩkĩte bishop. Ũcio rĩu nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo kanitha-inĩ. Ta niĩ na nĩ ũnjũĩ ndũngĩnyamũra. Ta thikĩrĩria, bishop ume haha ũtuĩke bishop. To mũhaka tũkũrutie kũrĩa thĩ biũ na twambe tũmenye kana wĩna mwĩto. Na nĩ ũrona ũgwati ũyũ ũrona rĩrĩ, o mũndũ arakira ũkaigua na kũrĩa auma na kuo, ũkaigua mũndũ eĩtĩte bishop. Na mũndũ Angĩ marekĩra, ona harĩa mũndũ wamũkinyĩra, onire marekĩra nguo ingĩ makie ciana. Ũramona? Ona wamũkinyĩra, watuĩria mũndũ ũreĩta bishop ndarĩ kanitha. Ndarĩ. Maitagĩrĩrio mathabu maguta no. Maguta gũitĩrĩrio ta kĩndĩ thĩna. Maguta ti thĩna gũitĩrĩria mũndũ onake angĩkĩitĩrĩria. Ici mwĩkĩraga. Icio akĩrĩ o gũtuma, akĩrĩ kũgũra. No carahani. Ĩkĩendagio nduka-inĩ. Egũkĩgũra. Na athure design ĩrĩa akwenda. Ĩ, niĩ nekĩre iria nene thũmbĩ cia ngonyongo iria njega biũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ko haha nĩ nja ya ũrakora ti andũ aingĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wanyu. Kwĩ andũ matekĩraga tai tondũ matirenda kuoneka. Ũngĩmera atĩa? Atĩ matirenda kuoneka. Gwĩkĩra tai Ndauga, kana ta rĩu kora. we rĩrĩa twanacemania gũkũ rĩ, ndũranguonaga na, Kora. no, no, ti tai kara. Kora. Ehe, o kara. Ĩ, kara. Aha. Hihi makĩenda kwaga kana toguo tuona wĩkĩrĩte mũtharaba. Andũ ta acio nĩ maratuĩka nĩ mahakĩte kanitha wanyu rũrua mũno tondũ tiga augire rĩ ndiũĩ. No inyuĩ nĩ mũthiaga mwĩanĩrĩire atĩ ndĩna kara nĩ ndarũgamĩrĩra Kristo. Harĩ arĩa nao hihi mangĩkorwo makiuma nja ya wĩtĩkio, ũngĩmera atĩa, Bishop? Andũ arĩa mangiuma nja ya wĩtĩkio kana nĩ ahunjia kana ti ahunjia, ndũmĩrĩri no ĩmwe tu, macoke raini ya wĩtĩkio, tondũ hatirĩ bata wa gũkorwo wĩna gũkũ na wĩna gũkũ kana gũkorwo wĩ wĩtĩkio-inĩ ũyũ na ndwĩtĩkanĩtie na maũndũ marĩa mekuo. Andũ mabatiĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ wa raini ĩmwe. Na chairman wakwa augire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu atĩ Ngai nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũraigua ũkwenda na gũkũ na na gũkũ kana maũndũ marĩa ũgwĩka ũtukũ ti mo ũgwĩka mũthenya, rĩu ĩyo nĩ integrity ĩrĩa ũgwetire, atĩ ũrĩa ũhana mũthenya tiguo ũhana ũtukũ, ũrĩa ũhana gwaku mũciĩ tiguo ũhana wĩra-inĩ, na ũrĩa ũhana kanitha tiguo ũhana kũrĩa kũngĩ. Rĩu ĩyo nĩyo integrity ĩrĩa rĩu ũgwetire ũhoro wayo. Na rĩu ingĩenda kwĩra andũ ta acio makorwo marĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki ũcio, atĩ ũkorwo wĩ the same person, no we ũrĩa ũngĩoneka ũtukũ mũthenya mũciĩ thoko-inĩ nowe, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa wĩtĩkio na nĩ ũhoro ũrĩa ũtũgarũraga mĩtũrĩre itũ. Na nĩ woria ũhoro wa cumbĩ, tũkoragwo tũbatiĩ gũkorwo twĩ cumbĩ kũrĩa guothe tũrĩ hĩndĩ ciothe. Cumbĩ wa thĩ hĩndĩ ciothe. Cumbĩ ũthiraga mũcamo nĩkĩ kũringana na context ya kanitha? Cumbĩ ũthiraga mũcamo nĩ ũndũ wa gũkorwo hau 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 wari andũ acio wagweta ũhoro wao ũrĩa maronwo na harĩa nja ũguo, mũndũ amoĩ nĩ andũ a kanitha, no na harĩa ũrĩa mareka ndũringaine na ũhoro ũcio wa kanitha, matingĩhota kuga ũndũ ũngĩhota gũteithia andũ kana kũrehe ũgarũrũku ũrĩa ũngĩbatarania. Maũndũ macio nĩmo mangĩtũma mũndũ cumbĩ woneke ta ũthirĩte mũcamo. Na nĩkĩarĩ wega na rĩmwe ona no ũninwo mũcamo nĩ ũndũ wa ndeto iria iramemerekio na kũu nja ũguo. To ta rĩu inyuĩ nĩ mũhetwo kamweke na ga gũkĩiguĩka kũraihu mũno, gwĩtambarũkia, na rĩngĩ no mũtũtambarũkie wega ta kanitha kana mũtũtambarũkie ũru, tũmwĩkĩre mageca, no mũtũhake ndoro, no mũtũhake ndoro. Nĩ ũkũririkana gũkũ tũkĩaria mũno mahinda mangĩ ma kĩũria kĩu woria, na kĩũria kĩu nĩ gĩcokeragwo mũno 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 atĩ bũrũri na kanitha state atĩ na niĩ no nyende tondũ mũcemanio ũkĩrĩ wakuhĩ na show nĩ yakuhĩ, na no nyende ũkĩnjĩre we ũngĩona kanitha ĩbatiĩ gũkorwo ĩ separate na state, tondũ njiguaga rĩmwe twathiĩ kũhana tũkũrutithania wĩra hamwe, amemerekia ũhoro magoka makauga inyuĩ nĩ mwatonya mũno kana nĩ mũhetwo kĩndũ ta njĩra we. Harĩa ndanagĩa na harĩa ndanagĩa na thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ weta ateti kĩhĩri moka gwaku, na rĩngĩ ona mahunjia kana kũrĩa megũikara gũkũringana na mũtugo wa kanitha, no o andũ acio moima o hau nja rĩ, andũ aya aku rĩ mauma gũkũ rĩ magaikara hau nja makarĩrio. Rĩu hau nĩho ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ũtiganu wa state na kanitha rĩ wokĩra? Ndiũĩ kana ndagũcokeria kĩũria. No wanjokeria. Tondũ congregants rĩ, haya ta rĩu mũndũ aciarwo rĩ, wambaga kwandĩkithio kanitha kana wandĩkagio wĩ wa bũrũri? Mũndũ aciarwo ndũkĩandĩkithagio wa bũrũri tondũ wagĩciarĩrwo thibitarĩ cia bũrũri, koguo ũrĩ wa state. Atĩrĩrĩ, nĩ ũmenyaga ndũngĩoya birth certificate ũtarĩ na kandi ya kĩbatithio? Ĩĩ. Nĩkĩ? No thikũ ici to nginya kuma rĩ, tondũ kwĩna andũ matarabatithio. We ndũ ũrenda gwĩka atĩ gũtũrĩra tondũ rĩrĩ kanitha rĩ, ta reke ngwĩre ĩyo kwanja ĩtĩkĩtio mũno mũno mũno, kĩbatithio, kandi ya kĩbatithio no yũkaga rĩta nĩ waciarwo nĩguo, no ũgĩthiĩ ĩyo na waneo notification ya kũrĩa waciarĩrwo rĩ, ũgĩthiĩ kuoya birth certificate rĩ, nĩ wĩtagio kandi ya kĩbatithio. Birth certificate nĩ kana ID? Kandi ya kĩbatithio ĩtĩkĩtio mũno ũkĩheo kĩrĩa ũkĩheo birth certificate, ĩĩ yarĩ requirement, yarĩ requirement. Tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria rĩ, na ndĩrerwo tu atĩ twambe tũikĩrie tondũ no nginya na niĩ ngĩe na integrity, nderwo ndũgame ngarũgama. Na hena mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ, kana meciria manyu igũrũ rĩgĩmainie na ũrĩa president wa Rwanda ekire Paul Kagame to regulate churches and the clergy, na mũndũ tathiĩte cukuru ambe acoke oke hihi akĩhingũra kanitha, ũcio nĩ ũndũ ũmwe hihi mũkũnjokeria. Hena mũthuri ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, some ndanauga othe, some thĩinĩ wa clergy are completely compromised tondũ marĩkĩtie gũ take side kũringana na he who pays the piper. Atongoria ta acio rĩ, mũngĩka atĩa gũtigana na federation ĩno yanyu? Nĩ mwameheria nĩkĩ? Tondũ mangĩkorwo me gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ, nĩ mũkwaga moral authority igũrũ rĩgiĩ the voice of community na hihi na the voice of God. Macio nĩ maũndũ itũ gũkorwo tũkĩaria. Twĩna Bishop David Thagana, na nĩwakĩigua na no ndĩrakĩũrio ciũria. Kĩndũ kĩmwe ndamaka nĩ atĩ nderwo atĩ ndingĩamba kwamũrwo Bishop, no nĩ ngũiguithania na ona ningĩ Bishop Gacha wa Njiriri. Ona nginya we na nĩguo tũtũranĩtie mũndũ witũ, kaita ndĩrakinya ikĩro. Ũkwamba gũthiĩ harĩa, Kanjoke kanitha. Ũkwambĩrĩria harĩa thĩ, tũke tũkũrehete, twambe tũkũrere. Niĩ ndĩ mwĩtĩkĩri. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria, na ningĩ no ngũmorĩria itekũmahitha, Agĩkũyũ hihi nĩ maramenya, tondũ aya nĩ Agĩkũyũ me haha, onakorwo mena makanitha matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wothe, hihi marona atĩ atĩ rĩu ũthamaki nĩ werekeire kuma Gĩkũyũ-inĩ, tondũ o toguo magweta mũndũ ũrĩa ũgũka eta president egũkorwo e Mũgĩkũyũ, hihi Agĩkũyũ nĩ marona harĩ o kaũndũ kangĩ ngũria, tondũ no makĩoina na ateti aya rĩ, meciria mao mahana atĩa ũrĩa president arumwo Gĩkũyũ-inĩ nĩ ateti arĩa mathurĩtwo kĩmera gĩkĩ? Hihi rĩ Maguta ma mũthamaki namo mahana atĩa? Ningĩ nĩ tũkũrania kĩũria atĩ andũ mathuraga nake Ngai agekĩra atĩ mũhũri. Twaga gwĩkora twĩ thĩinĩ wa Babylon ta andũ arĩa mararia Gĩkũyũ-inĩ. Aya nĩo anabii, aya nĩo ndungata cia Ngai, nĩo ndĩ nao haha, koguo ciũria ndigakĩũrio mũno. Nĩ njenga njikarĩirie wĩra mũthenya wothe tũikire tũgĩcokera kahinda hatarĩ haraka. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabara itũ ya Kĩmũrĩ, he kaũndũ twakorwo twambĩrĩria haha kuga ũhoro wĩgiĩ atĩ no nginya mũrĩkinya handũ mũgĩe na mũrũgamo, na he mũndũ, he mũteti wanyandĩkĩra tondũ na inyuĩ haha rĩu tugire mũnjĩtĩkĩrie tũthĩnjane ũmũthĩ, naigua no ngakorwo na angĩ mũthenya wa Friday ndakĩona mweke gũkĩgana ithurano cia by elections constituency fulani, na mũndũ ũcio nĩ sitting member of parliament kwa ihinda rĩrĩ, nĩagũcoka athurwo rĩa kerĩ. Rĩu ekire ũguo, mabishop arata akwa, nĩ atĩ athire gwatigĩte ta mĩeri 2, koguo agĩũka kanitha, no ti wanyu, no kanitha ũmwe, agĩgĩthiĩ agĩitĩrĩrio maguta, akĩrwo igũrũ nĩ riugĩte nĩwe, na nĩma na akĩhotha, na anjĩra nĩ mũrata wakwa mũno. No tondũ nĩ constituency rĩ, nĩ Sunday ĩno, Sunday ĩyo ĩngĩ rĩ, akĩigua nĩ kwĩna mũndũ ũngĩ opponent wĩ kanitha ũcio, na atĩ nĩ ta gũitĩrĩrio maguta, nake tondũ ndarĩ thoni agĩtonya agĩikara harĩa thutha na gĩgongona rĩgĩthiĩ na mũtungatĩri akĩrũgama akiuga igũrũ nĩrĩoiga nĩwe rũhĩa. Anjia nĩ aturirwo mũno tondũ nĩ acokire agĩetha mũtungatĩri ũcio akĩmũria, ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndarĩ gũkũ Sunday rĩ, na ũkĩnjitĩrĩria maguta na ũkiuga igũrũ nĩ rĩaria rĩ, ũmũthĩ kaĩ akĩrwo ĩĩ Sunday ĩyo rĩ igũrũ rĩaugaga nĩwe, no ũmũthĩ rĩ igũrũ rĩrauga nĩ ũyũ. Ndũĩ maũndũ maya, tondũ harĩ o kaũndũ ingĩmwĩra, maũndũ marĩa mothe mwĩkaga na ateti mũtigecirie nĩ hitho, ona mũngĩgakorwo mwĩ hitho mũrĩ inyuĩ rĩ, tondũ maũndũ macio no mo kaĩ ona memerekia mũrutaga ndeto icio kũ, tondũ nĩ gatagatĩ-inĩ kanyu maũndũ ta macio rĩ, ũngiuga atĩa? Tondũ ũyũ nĩ mũteti ũranyandĩka na mũndũ wĩ mbunge, tondũ nĩ arĩthurwo agĩcoka rĩu nĩ arĩ defend gĩtĩ, anjĩra kau nĩ kaũndũ ka no nĩ arĩcoka athurwo rĩa mbere no igua maguta marĩ make, no hena ũngĩ waitĩrĩ, no nĩ ahotire ũyũ ũngĩ wa kerĩ hau rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga o harĩa ũigĩrĩrĩki tumire ũhoro wa integrate rĩu kanitha-inĩ harĩa ũkũragia, tondũ ingĩkwĩra ũmũthĩ igũrũ rĩauga nĩwe na ngũitĩrĩrie maguta ndĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, ndibatiĩ gũcoka rũciũ njitĩrĩrie ũngĩ, tondũ ũigĩrĩrĩki nĩ kuga ũrĩa ndĩrauga ũmũthĩ nĩguo ngauga rũciũ. Rĩu koguo rĩ, na nĩkĩo tugire twauga atĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩki ũrabatarania kanitha-inĩ, ũkabatarania mĩciĩ, ũkabatarania bũrũri-inĩ. No tuge tũtarĩ na any fear of contradiction atĩ mũndũ ũrĩa angĩkorwo nĩguo, okorwo ti illustration ya story atĩ kwĩ mũhunjia waitĩrĩirie ũyũ maguta na agĩitĩrĩria ũrĩa na akiuga igũrũ nĩ rĩauga rĩ, ũcio nĩ agĩte ũigĩrĩrĩki, na acio nĩo tũragweta harĩa tũkauga atĩ Angĩkorwo arĩ rungu rwa federation, mũngĩmũ discipline atĩa? Nĩ tũkoragwo na code of ethics ya federation ĩrĩa ya ĩrĩa ĩtũmaga twĩthimaga nayo maũndũ ta rĩu ta ũcio. Kũringana na rĩu code ta ĩyo itũ nĩ atĩ nĩ tũbatiĩ kũmwĩta kĩama-inĩ, tũmwĩre nĩ aga ũigĩrĩrĩki. Koguo no nginya ũkorwo kwĩna complain, no atarĩ na complain mũngĩtara nĩ Hatarĩ na complain rĩu tũtingĩona Mũtingĩtindana mũndũ na ndeto ta wa icio. Ona tũtingĩona mũndũ wa tũrakĩdeal na kĩ, tondũ hatikĩrĩ mũndũ ũkĩtetete kana tũtimenyete ũguo, tondũ nao nayo kanitha nĩ ĩrĩ thũ nyingĩ mũno ndĩritũ. Kũrĩ andũ mendaga gũtũhaka ndoro o ũguo tũhũ gũtarĩ na gĩtũmi. Na nĩ tũĩ tũkoragwo mbara-inĩ hĩndĩ ciothe, koguo tũngĩtuĩka atĩ tũrĩ respondaga kaũndũ gothe karĩa twaigua na hau ũguo, ona tũtingakĩruta wĩra ũngĩ, koguo Atĩ ũcio nĩ wĩra wa mũtharaba. Reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩ handũ tũtaingĩraga, kwĩ handũ tũtahotaga gũtonya ona twĩ federation, tondũ no igua ta rĩu tuge ta rĩu nona kanitha wa Steward wĩna makanitha marĩa me rungu rwa Steward rĩu ta 20. Makanitha maingĩ mũno, tondũ twĩna makanitha kuma rĩu ndĩna mĩaka 10. Na makanitha thate kĩndũ, you know. Na nä kå nengera å mwe. Gũkũ nĩ ũtuĩke ciamani. Ciamani nä njega. Kana ũkwenda treasurer rĩu rĩ, rĩu nĩwona he kanitha, tuge nĩ tuga kanitha ta wa Anglican, Anglican kanitha wa Anglican wĩ rungu rwa NCCK. Rĩu mũhunjia ũmwe angĩkorwo ena harĩa rĩ, nĩ kũrĩ mawatho nĩwona nĩ kanitha ũmwe, kwĩ mawatho marĩa me thĩinĩ wa headquarter yao, acio nĩo magĩrĩire kũdeal nao. Ithuĩ na ithuĩ tũndiraga na wrangles iria ciaingĩra thĩinĩ wa leaders nationally, rĩu no tũhote kũingĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ rĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa ithurano ici, tondũ nĩho tũrorete hena GS nĩ ekũgwetete ũhoro wa Judas, na Judas arĩkia kwehera rĩ, nĩ kwagĩire gĩthurano kĩarĩ kĩnene mũno nĩgetha mamũ replace. Gĩthurano gĩkĩ gĩokire rĩ, nĩho hathurirwo mũndũ ũgwĩtwo Barsabas na Mathias. No Mathias nĩwe wahotire Barsabas, na arĩkia kũmũhota, ndiĩ kana gĩthurano kĩu, theologians maugaga gũtiathire wega thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Mathias arĩkia kuoya, ndarĩ handũ arĩa aiguĩka rĩngĩ, ona hatirĩ handũ athomagwo rĩngĩ maandĩko-inĩ, na no igua nĩ athurirwo agĩ take charge, akĩihũria gĩtĩ kĩrĩa. Rĩu hau nĩho tũrarora andũ aya tũrathura. He mũndũ ũngĩthura na ndũkamũigua, ndũĩ nĩ athire gwĩka atĩ athire gũkira, eh? No mũhaka tũrore, nĩ tũrarora na andũ aya tũrathura rĩ, arĩa harĩa rĩ, tũtiramathura makahunjie, aya nĩ ateti tũrathura. Nĩho ngwĩrire haha hena MCA, hena kĩ, hena senator, hena gavana, ti Ngai ũrathurana. Nĩ andũ. Nĩ ithuĩ nake Ngai a confirm mwarehe ũyũ, ĩ ũyũ ĩ akũhana ta Mathias, eh? Nĩguo nĩ athurirwo, no ndarĩ handũ arĩa aiguĩka Bibilia rĩngĩ. Ona kaba Paulo, ĩ Paulo ndarĩ mũndũ wamũthurire, no nĩ tũhotaga gũthoma maandĩko maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mekirwo ma hinya mũno nĩ mũtũmwo Paulo, nawe ti gũthurwo athurirwo. Jesu angĩũka rĩ, no oke na nyahunyo kanitha-inĩ? Ona nĩ okire akĩingĩra kanitha-inĩ, akĩkora andũ magĩthogorana hekarũ-inĩ ĩgarũrĩtwo, akĩhũra andũ iboko. Nĩ ngwĩria atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũraruta nĩ mũtukanu, no toguo ũranjĩra ume haha kĩmũrĩ ũkanga gũtue bishofu rona. Rĩu ũcio nĩ ungumania. Rĩu hau Hau no kĩboko rĩu kĩngĩ. Hau nĩho rĩu hau nĩho ũhoro rĩ. Rĩu nĩwona rĩu ndakũruta haha tondũ rĩu we wĩ mũndũ, you are national figure, Ndĩritũ nĩ aroneka nĩ aikarĩte wega, njũke nguhe rĩu ngagũtue bishofu harĩa wĩna mwĩto. Kĩũria kĩo kĩũria. Ingĩhunjia No ndirauga ndũngĩhunjia, ndirauga, ona ndirauga ndũngĩhunjia. Ũguo ũraruta wĩra ũndũ no kũhunjia ũrahunjia haha kĩmũrĩ gĩkĩ ũhorerete o haha, no atĩrĩrĩ, wĩna mwĩto nĩgetha ũke ũkinye atĩ ũkinye no wakinya nĩ wetwo bishofu umĩte ha, you know. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo twagĩrĩire kũrora. Tondũ rĩ, chairman rĩ, hena na ũndũ ũyũ no ndandĩkĩrwo nĩ rĩrĩ, ndandĩkĩrwo no andũ. Ĩyũria, tũgũcokia. Acirika anyu marauga atĩ kanitha nĩ ciahũthĩrwo rita rĩrĩ gũthambia mbia cia ũici na cia waganu, nĩma? Ĩyo rĩu nĩ politics. Politics ĩthakagwo ũguo tondũ ũrĩa kanitha ĩkĩte rĩ, wa mbere ndũngĩhota kũmenya mbia ciumĩte kũ, tondũ ici ti nyandĩke nĩ cia kũiywo na ici nĩ nyandĩke nĩ theru, tondũ haha nĩkĩo kĩrauga Kaisari aneo kĩrĩa gĩ gĩake na Ngai aneo kĩrĩa gĩ gĩake. Ũguo mũndũ angĩũka ahothe kanitha-inĩ rĩ, in fact ona constitution nĩ very clear, mũndũ angĩũka ahothe ndacokagĩrio, ndũngĩcokerio tondũ nĩ kũhotha wahotha na ngoro ĩyendeire. Rĩu kũringanaga motive waheana na njĩra ĩhana atĩa gũthambio. Ngai aroraga ngoro. Ngai nĩ aroraga ngoro, nĩ aroraga ngoro waheana na motive ĩhana atĩa. Rĩu ithuĩ tũtingĩhota, rĩu ithuĩ tũtingĩhota kũ judge tuge atĩrĩrĩ, rĩu we tondũ nĩ ũkire kanitha nĩ wahotha, eh? Rĩu nyambĩrĩrie gũgũkinyĩra ũkũrutĩte kũgĩũka kũhotha. Koguo inyuĩ o iria irio nĩ mũcirathimaga? Irakĩingĩrio kĩondo-inĩ, tũgũkĩoya na tũkũhoere, tũtingĩaga kuoya tuge atĩ we ndũgacoke kũrehe mbia gũkũ kanitha akĩrĩ cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega ndĩri tũtherie tuge atĩrĩrĩ, mbia ciothe na indo ciothe rĩ, ikoragwo irĩ cia Ngai. Andũ, niĩ nawe na chairman, tũrĩ aramati a indo cia Ngai, stewards. Stewards. Rĩu mwene cio Nĩ akoragwo augĩte ũrĩa ibatiĩ indo ciake ibatiĩ kũhũthĩrwo. Na kiugo-inĩ gĩake Bible-inĩ ĩrĩa tũthomeire harĩa tũkĩambĩrĩria, nĩyo ĩkoragwo ĩtarĩirie ũrĩa indo cia Ngai ibatiĩ kũhũthĩrwo nĩ mwene. O ta ũrĩa we woka gũkũ rĩrĩa wokire ũkĩandĩkwo nĩ Royal Media, he ka document waheirwo kũrĩa ũrĩa ũrĩikaraga gũkũ na ũrĩikaranagia na maũndũ na ũrĩkaga maũndũ. Tondũ ene harĩ ũrĩa he kĩndũ tũgĩte na gĩthũngũ value system. Value system nĩ o harĩa hothe ũrĩ nĩ harĩ ũrĩa Mwĩkĩro wa maũndũ. Mwĩkĩro wa maũndũ. Rĩu mwene mbia na ng'ombe na ngari na nyũmba na indo ciothe, rĩmwe nĩ tũrĩmĩtaga mũno indo harĩ mbia. Ona rĩrĩa tũkwaria debate ĩno tũbatiĩ kũmĩararamia makĩria, tũmenye tũraria ũhoro wa resources. No mwanaigua tondũ mũkĩrĩ thĩinĩ wa leadership, mwanaigua ũguo ndĩroria. Twanaigua na nĩkĩo ndĩra, nĩkĩo, nĩkĩo, nĩkĩo tũrenda gũtheria haha, tondũ nĩ twaigua Koguo kamwe gũtirĩ ka mahĩtia gũtheria. o kũrĩa mbeca iriuma nĩ sawa. Tũtikwenda kũhũthĩra statement ĩyo o kũrĩa iriuma, tondũ ingĩmenya atĩ warehe mbeca cia no tondũ nĩ ũrendirie bangi na harĩa ũguo, na amenye na ũnjĩre we, ũnjĩre na amenye warehe tondũ nĩ ũrendirie bangi na harĩa ũguo. Ndingĩcioya. Na ingĩaga gũcioya nĩ ũndũ, no, nĩ ũndũ getha ũnjĩre na ũmenyithie rĩ, harĩ o kaũndũ ũrenda ka gũkũ kũ compromise niĩ. No ingĩkorwo woka na wacikia harĩ ũguo gũgũtigĩra we na Ngai, tondũ ahunjia tũtikoragwo na mechanism ya kũmenya mbeca theru na mbeca irĩ na gĩko. Ona Central Bank ĩyo yenyewe ndĩrĩ handũ ĩrĩ na kamaki ka iria theru na iria irĩ na gĩko. Ona na tũtigage kũrĩmĩti ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ũteti guo wika, tondũ ona kanitha-inĩ ĩyo, kanitha nĩ ta thibitarĩ It's a society. ya mũndũ wothe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ o kũu mokĩte kuo na nĩ mĩkora. Kwĩhitha. Matũkĩte kwĩhitha. Mwathani akiugĩte ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũkuĩte mĩrigo. Mena mĩrigo marenda gũteithio. Mokĩte kũmatha muoyo. Mwathani augire atĩrĩrĩ, niĩ njũkĩte nĩ tondũ wa arĩa morĩte. Na akĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũrwaru nĩwe ũthiaga ũbataraga ndagĩtarĩ. Kanitha ti andũ arĩa ega, nĩ andũ arĩa arwaru, nĩ a mĩkora, nĩ aici, na andũ othe ithuothe twĩ hamwe. Koguo mangĩũka, Ngai amarĩrie harĩa ndungata ya Ngai ĩkĩheana kiugo, na ihinda rĩkinye rĩa kũhotha na maikie mũhothi wao harĩa kĩondo-inĩ Mũtirĩ na kana njĩra ĩrĩa. Ti atĩ tũtirĩ na thĩna, tũrĩmenya nakĩ atĩ ici nĩ theru, ici ciĩna gĩko. Aya. Na ti njĩkĩre rũri. Ũmenye Na nĩ cia Ngai. Good. Ona kiugo kĩario harĩa ndĩritũ rĩ, nĩ ũhoro wa mũndũ woka kanitha nu. Tondũ mũndũ ũrĩa genuine mũno ũkoragwo aingĩrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrĩa biũ toĩkaine, he mũndũ wĩ harĩa wũkire aingĩra harĩa, nĩ kũrĩ ũkire ta mũtumia wakwa okire kanitha tondũ nĩ na ciana, nĩ watho wakwa, nĩ ndutire watho gũthiĩ kanitha. Ũguo ũcio okire hau nĩ ũndũ wa watho. Hena ũngĩ wĩ harĩa tondũ nĩ aratindĩkwo. No kwĩna mũndũ wĩ harĩa ũkire gũthaitha Ngai, na andũ acio aingĩ arĩa mokaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩo werwo matitikĩte mĩrigo. Andũ ona ndũĩ kũrĩa maraire, ona ta rĩu ũngĩrora mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, Saũlũ roho wa Ngai wa muma nĩ agũrũkaga. Agũthĩrwo rwĩmbo nĩ Daudi, ngoma Ngoma ikagwa ikahora. thĩ, ikahorera. Rĩu na waya ũrĩa makoragwo mokĩte, makorwo na iundu matitikĩte. Nyũmba ya Ngai nĩ thibitarĩ, ũguo mokaga kũhona. Nĩ kũrĩ ũraire akĩhũrwo nĩ mũka, mũndũrũme, nĩ kũrĩ ũraire akĩhũrwo mũtumia. Aya nao nĩ arwaru, aya nao nĩ matunyirwo, aya nao me thĩ mũno, ngoro icio ciũkaga kũhona. Ũguo ciũkaga ititikĩte mĩrigo mĩritũ mũno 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 mũno. No toguo werwo, mũndũ angĩũka anjĩre atĩ nĩ ndoka bishop na haha ndĩna mbia, na ici nĩ kũiya ndĩraire, na ndĩrenda kũhotha, we no ũcioe. Kwĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kuoya? Kũrĩ mangĩoya. Nĩ hinya. Mũndũ oke akwĩre nyuma kũiya bengi, na ici ndĩrenda gũtiga gũkũ. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, teke indĩ mũkinyakinyũkithie, na tũkwenda kuga ona kũrĩa mũrĩ makanitha-inĩ na kũrĩa mũgĩe na imũrĩ cianyu. Ndingĩruta wĩra ũyũ niĩ nĩ gũkũ, uge hĩ bishop, na bishop ĩno ihũra, ona inyuĩ bishop wanyu na inyuĩ kũu, wakorwo ta Nyĩrĩ counties mũno 10, mũgĩe na conversations ici kũu kwanyu kũrĩa mũrĩ, kũrĩa mũtindaga. Mũthenya wa Tuesday mweri 10 rĩ, 2022, nĩ kwarĩ na kĩgomano Naivasha. Ndiũĩ kana nĩ waiguire ũhoro wakĩo. Na kĩarũgamĩrĩirwo nĩ honge ici, kwarĩ na Chief Justice, kwarĩ na Martha Koome, Chief Justice Martha Koome, Director wa Public Prosecution Noordin Haji, Inspector General Police Hilary Mutyambai, Commissioner General wa Prisons Brigadier John Warioba, National Cohesion and Integration, NCIC, nĩ mũtungatĩri ũta inyuĩ Reverend Samuel Kobia na DCI boss George Kinoti. Yarĩ rĩrĩ Ministry ya Interior na Coordination ya National Government makĩrora nĩ marĩ kĩgomano gĩkagwo, gĩtagwo, ĩkoragwo kĩrĩ kĩgomano gĩa kwĩharĩria mbere ya ithurano. Koguo honge ciothe igacemania, koguo ciacemanĩtie kũrĩa mwena wa Naivasha. Rĩu gĩthikĩrĩriei haha. Presentation ĩtagwo the Second National Conference on Criminal Justice Reforms in Naivasha. Rĩu gwakĩrĩ na honge ici ciothe ikĩndiraga na ũhoro ũcio. CS Matiang'i oigire atĩrĩrĩ, twathiĩ ũrĩa tũrathiĩ kwĩna ũhotekeku wa gĩcunjĩ kĩa 40% rĩa andũ arĩa megũthurwo itĩ nĩ andũ makoretwo thĩinĩ wa wash wash, gangs and other criminal to bribe their way harĩ ithurano 40%. Na ũkĩmenya akĩna intelligence rĩu rĩ, tiga arĩa marathurwo rĩ, koguo mũingĩ ũyũ naguo rĩ ũrĩ kanitha-inĩ kũrĩa Waihũra athiaga kũrĩa kũngĩ wĩna gatithio nĩ tondũ mekũhũthĩra mĩeke ĩno gwĩthambia, tondũ watuĩka rĩu honorable either kana ũrĩ MCA kana ũrĩ governor kana ũrĩ kĩ kana ũrĩ president nĩ atũmĩra systems ĩno tondũ kwĩna gĩthurano gwĩtheria. Ũguo nĩguo CS ĩkaga maũta maya rĩrĩa mũkũmaigua rĩ, na gwakĩna statement ya Chief Justice, honge ciothe marĩ kuo nginya rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra ithurano rĩ, ndeto ta icio nĩ mũgũciaria kũrĩ honge ici cianyu mũracemania? Ndĩritũ wa mbere rĩrĩa tũkũigua ndeto ta icio nĩ twambaga tũkagĩa na kĩeha ta ahunjia tondũ wa source yacio, tondũ twaigua andũ acio wagweta hau nĩ andũ marĩ na wabici marĩa manene biũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, arĩa twĩhokeire ithuĩ atĩ nĩo mena ũhoti wa gwĩka maũndũ ta rĩu ma kũrũmĩrĩra ũguo. Rĩu ithuĩ twambaga tũkamaka tũgathitũka. Niĩ ngeyũria ndĩ Bishop Thagana ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ arĩa marĩ kũu acio the senior ũguo wagweta na nĩo marĩ thĩinĩ wa ũhoro wa justice system nĩ manjĩra 40% nĩ gũkorwo Kwĩna ũhotekeku. gũkorwo ĩrĩ mĩkora rĩ, na nĩo mekuo wabici icio rĩ, ithe to mangĩakĩndeithirie niĩ tũteithanie ngĩarĩria andũ kanitha-inĩ nao party yao ya gũkĩensure atĩ system iria menacio na mechanism mũndũ nĩ justice nĩ akĩruta wĩra, nĩgetha niĩ ngĩthiĩ kwarĩria mũndũ harĩa kanitha-inĩ kũmwĩra thura mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki rĩ, na nĩtũrarutithania wĩra nao rĩ, already nĩ monetio he mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki na akonio hatarĩ politics, akonio tondũ nĩ anyitĩtwo atwarwo igoti-inĩ agatuĩrwo. System icio ciao nĩ iraruta wĩra wega na maũndũ macio mothe magoka ũtheri-inĩ. Rĩu koguo tũngĩrutĩra na nĩho ũiguire ndakwĩra harĩa kĩambĩrĩria-inĩ na ndakũria kĩũria, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie korwo no tũrutithanie wĩra ithuothe, bũrũri, state, kanitha na system icio ciothe irĩ kuo, tũngĩthondeka Kenya ya bata makĩria makĩria tũtekuorotana. Moigire atĩrĩrĩ, kwĩna mathenya othe tondũ macemania rĩu nĩ kwĩharĩria, makiuga kwĩna mathenya tondũ rĩngĩ thitango yatwarwo kũrĩ DPP ũkerwo ĩhĩ source yaku atĩ source yaku atĩ ĩhana atĩa. One gwathiĩ athiĩ ona rĩrĩ, Bishop, ũkerwo ona harĩ mĩena ĩno ĩrĩ ũrona rĩ, mĩena ĩno yothe ya siasa ĩyo wagweta ũguo ĩhana rĩ, kũrĩa atĩ manegotiatĩte matikanohwo, kũrĩ manegotiatĩte niĩ ndikanakinyĩrwo. Rĩu kũraringana atĩ nĩ mwena ũrĩkũ ũrathikĩrĩrio ũgathiĩ. Rĩu rĩ, mũgũteithia atĩa kana mũingĩ mũkuga atĩrĩrĩ, mũingĩ nao o ũrĩa ugire o mwena ũrĩa mũrĩthiĩ mwenda kuoya 40% ya andũ aya mũmatue na mũmathambie nĩ hanyu? Bishop. Ĩĩ, thengiũ mũno. Rĩu kwĩ maũndũ ithuĩ tũtangĩhota. Wa mbere, niĩ ndĩ mũhunjia, niĩ ndĩrutaga wĩra wa gũtuĩria ũguo maracemanirie. Kwĩna rũhonge rwa igoti, kwĩna rwa CID, kwĩna rwa ndũ, kwĩna rwa kĩ. Acio nĩo magire kũnyita andũ acio mathiĩ mathitangwo na ABC nayo ĩrakĩrĩ oho. Yarĩ ho. Rĩu nake ũcio rĩ, mũndũ ũyũ age gũkirio ĩ mũndũ ũyũ mũkora no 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 atigathakwo kĩ politics. Hau niho rĩu thĩna ũkagĩra. Ũgatuĩka atĩ kwĩ mwena ũmwe andũ marabĩvwo, kwĩ mwena ũngĩ andũ atĩ mwena ũyũ nĩ mekũnyitwo, mwena ũyũ matikũnyitwo. Andũ honge icio ciothe nĩ itige kũingĩria ũteti. Mũndũ ũrĩa mũkora, mũndũ aiyĩte mbia cia bũrũri, mũndũ ũcio nĩ anyitwo, nĩ atwarwo thĩiniĩ, nĩ aimwo nginya tiketi ĩno ya kũrũgama. Rĩu wona imwo rĩ, niĩ ndĩ ũnita ũkĩrũgama njuge niĩ ta bishop ndauga nĩ ngũgũthura wĩ mũhingĩre, nĩ ngũgũthura ũtarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ IEBC, mũndũ ũcio tũtingĩmũthura honestly. No gũtuĩka atĩrĩ, tondũ tũraria mugire rĩu ndĩrenda rĩu gũ complicate kĩũria kĩu kĩanyu makĩria. Rĩrĩa kũrerwo 40%, no ta gũkorwo me andũ aganu, maũndũ marĩa mothe standards ciothe atĩ nĩ magarara chapter 6 rĩ, nĩ ũkuona ta bũrũri ũngĩthiĩ hathara, Bishop? Rĩu bũrũri rĩ, bũrũri ũthiaga hathara nĩho njugire ngĩambĩrĩria ndauga ĩno ti kĩthurano ti entertainment ya mũbira. Nĩ mũndũ ũrĩa ũgũka kũngia niĩ ta mũhunjia nderwo ngire ndikarie, na no igua ndĩna andũ manyumĩte thutha njagire kũhe direction. Mũndũ ũyũ arĩkia gũka rĩ, tũtikona kĩ uchumi nĩ wathũka, ndikona mũgate wa kũigĩrĩra metha-inĩ gwĩ ciana, ona mũndũ ũyũ ũhunjagĩria rĩ, ndingĩhota Kwĩna mũndũ kũmũhunjĩria. Ũrona ta ũcio Mekuo matiagaga, kũrĩ mekuo. Aya no ndemũria kĩũria tũgĩtiga. Ũrio na thaa ici. Atĩrĩrĩ, Bishop, kũrerwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ, ũria. Rĩrĩa kwĩrirwo makanitha matuĩke regulated ta bũrũri wa Rwanda, nĩ mwakaire mũno. Ona rĩu. Mũgĩkaya na no mũrakaya. Ngoria atĩrĩrĩ, mahĩtia meha kwĩrwo nĩ megũtuĩka regulated? Na rĩrĩ, kũringana na understand, tondũ inyuĩ mũkĩrĩ andũ athomu rĩ, regulation nĩ kĩ? Na kweragwo atĩrĩrĩ, ũrakora mũndũ auma Inoro ta Nderitu, akauga nĩ arĩrio nĩ roho, akahingũra kĩũngano, ndathiĩte theology, kana ararĩ mũitũ, agoka agethambia, tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kwĩhitha, bishop, hingũra kĩũngano, tondũ is not regulated. Ũũ nĩ ũndũ onakorwo ndũgwĩkwo ũmũthĩ, ũrĩkwo atĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, njĩtagwo Bishop Thagana bla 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 bla, kĩũngano ngoragwo na gĩkĩ, nĩ thomeire gĩthomo gĩkĩ, njĩtagwo bishop, we ngũĩ ũrĩa kanitha wa idi, nĩ njũĩ ũhoro wa ũtungata waku. Mũrarĩrĩria andũ matarenda gũtuĩka registered nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Ndĩritũ, na nĩ wega tũcokie kĩũria kĩu. Regulation, tũtikoragwo na thĩna na regulation ithuĩ, no rĩrĩa tũraria ũhoro wa regulation, na nĩ weka wega kũũria regulation ĩno nĩ ndũrĩ, hau nĩho thĩna ũrĩ. Tũragia kĩũria kĩngĩ, tũkoria atĩrĩrĩ, no ũcio ũqualifyĩte kũregulate kanitha? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩmwe tũragia, na hau nĩho thĩna witũ ũkagĩra. No ũcio ũraregulate kanitha? Ngũcokio harĩa ha kũria kana rũciũ no ngũtue bishop wa GOA, Glory Outreach, ndauga ca, na ndakwĩra gĩtũmi. No, Nĩ no, mĩtaratara. Low state office. Nĩ low state office, no rĩu state office ĩyo rĩ, andũ arĩa mekuo rĩ, nĩ a nĩ andũ acio mekuu in terms of na ndira Tota kũria treasury no ũkoragwo kuo Ndiroria- ka DCI. Ndiroria in terms of ya maũndũ mao ma qualification, tondũ nĩ makĩvetetwo na mageka atĩ, no ndĩraria in terms of faith. Kanitha, tũraria ũhoro wa wĩtĩkio, maũndũ ma kanitha, spiritual things are spiritually discerned, nĩ maũndũ ma kĩroho. Matigwo. Nĩ maũndũ ma ndirauga matigwo, ndirauga matigwo, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩkũrehera haha ũguo ngwĩre atĩ mũhunjia nĩ arũgama harĩa aria ũndũ mũna, theological understanding ya mũndũ ũcio wĩ kũrĩa rĩ, kana Ama maugaga nĩ kwarĩrio. Ndĩrenda kuga, reke njoke kĩũria-inĩ gĩaku. Tũtirĩ thĩna wa regulation, no twĩ thĩna na twĩ thĩna witũ wa regulation ũkagĩra nĩ gũtirĩ na mechanism thĩinĩ wa katiba citũ na system citũ na mawatho macio cia kũregulate maũndũ ma faith kana maũndũ ma wĩtĩkio, ũrĩa atĩ tũngĩcoka harĩa source-inĩ tuge nĩ ng'ania, atĩ onakorwo twatwarwo cira-inĩ ũmũthĩ ũyũ tũhĩtanĩtie nawe na tũhĩtanĩirie basis ya wĩtĩkio, mũndũ ũrĩa wĩna credibility harĩ ũguo ya gũtũtuithania na maũndũ ma wĩtĩkio ũcio nĩwe mbere twambaga gũ question. Na nĩkĩo harĩa nĩ wagweterwo nĩ chairman, twarĩ na thĩna mũno hĩndĩ ya kuga yes kana no katiba-inĩ, tondũ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ nĩ maheo mũndũ, maheo wabici. Na maheo mũndũ wa No yarĩ wĩtĩkio- o kuo. wa wĩtĩkio ũcio yarĩ o kuo. Na mũtietĩtie yanyu? Ona twetĩtie tũtiaheirwo, ona twetĩtie tũtiaheirwo. Nĩ mwetĩtie Na kuo? nginya ona ũmũthĩ ũyũ tũratwĩtagia, ona ũmũthĩ ũyũ tũratwĩtagia. Nĩ maheo wabici, maheo mũndũ wĩna wĩtĩkio wao oke atuithanie macira marĩa megemaine na wĩtĩkio wao, koguo nĩ amoĩ na arĩhwo na magoti marĩa tũrutaga mbeca citũ ithuĩ. Hau niho harĩ ũndũ ũrĩa mũnene witũ wa kuga no. Yes. Na tũtikoragwo na apology ya kuga ũguo tũgĩte Ona ngũteithia ũhoro wa regulation. Reke tũke harĩ we. Ndĩrenda ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, hau niho critical point itũ. Koguo as it is, tondũ tũrathiĩ tũgĩtirihaga rĩ, gũikare ũguo status quo? Tũtiugaga gũikare ũguo, niho twokire na anja, nĩ twokire na anja na maũndũ ma mothe. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa, ti maũndũ me hitho-inĩ, ona ũngĩthiĩ kũrĩa mawabici-inĩ matukũ marĩa twarĩ na Attorney General ũgwĩtwo Gĩthu Mũigai na arĩa angĩ wabici ĩyo, nĩ ũgũkora maũndũ umbrella irauga atĩ ciathire ku tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩrio umbrella iregulate makanitha arĩ cio, tondũ nĩcio ciĩna mechanism icio, ciĩna Koguo understanding. Mũtikwenda gũtonyererwo nĩ state, mũkwenda kwĩregulate ta umbrella bodies. Exactly, that is the point na, So na, that is the problem. Haya. Ĩyo nĩyo point. Ĩyo, ĩyo. Na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithia ũguo rĩ, ũcio ona nĩwe tũngĩthura nginya maũndũ maya mangĩ tũraria Aya, ũhoro wamo. no wega mũno. Na nĩkĩo kũrerwo atĩrĩrĩ, good enough, waganu wothe andũ amwe twanona gũkũ makĩendia nginya tĩri, it was the same statement, nĩ tũrekwo to regulate members aitũ. Na ũkerwo atĩrĩrĩ, ona money laundering yĩkĩka thĩinĩ wa ciũngano cianyu, tondũ ti regulated, they are amorphous, they are not legal entities, they are not legal. Well, nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, Ngũteithie. no mũkauga atĩrĩrĩ, no tũtikwenda low state office ĩtonyerere, tondũ maya nĩ maũndũ ma wĩtĩkio. In fact, ona matwĩra rĩ, tondũ nĩ twagerie gũkinyĩra rĩ, tũkĩaria ũhoro wa regulation rĩ, nĩ matwĩrire ona ti inyuĩ twĩna bata na inyuĩ, nĩ arĩa angĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ mbia ici cia me cia kĩrĩa kũrĩa, nĩcio ciatonyagĩra kũrĩa ĩ makiuga. Magĩtwĩra maugaga ti kanitha, no ithuĩ twarora rĩ, nĩ kanitha, tondũ kanitha ĩno rĩ ĩrĩnjĩstagwo ũndũ ũmwe under Society Act, tũrĩnjĩstagwo ũndũ ũmwe na irabu. Rĩu rĩrĩ kanitha rĩrĩ gũka kũhingwo rĩ, cirahingwo kanitha na irabu, nona tũkona kanitha ndĩraheo gĩtĩo. Tũkauga atĩrĩ, ũhoro wa kũregulatwo kanitha already ĩkoragwo ĩregulated, tondũ rĩrĩ kanitha ũtanoka kũregister wambaga gũchunguzwo nĩ intelligence Ta twĩre na process kĩ. ya regulation, ya registration ĩkoragwo ĩhana atĩa? Process nĩ Rĩu rĩrĩ, ũkĩhingũra stima. no mũhaka ũrorwo, nĩ ũgũthiĩ mĩeri igana ũna ũgĩchunguzwo, na ũcoke ũheane mawatho, ũneane constitution, Tondũ nĩ ĩrĩtwo nĩ non political, kwĩ maũndũ ũtagĩrĩire gwĩka, nona ndũngĩtua kanitha ũmĩtue kĩama, yuge kanitha steward rĩu nĩ ĩrarũgamia presidential candidate. No endie ng'ũndũ. Rĩu maũndũ macio mamwe rĩ, maũndũ macio mamwe ma wĩtĩkio rĩ, maũndũ ma wĩtĩkio rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ kũingĩrĩra maũndũ ma wĩtĩkio, tondũ nĩ wonaga mũndũ mũgĩ tawe, mũndũ mũthomu ũthiĩte ũngĩtukania ũrimũ na wĩtĩkio, nĩho ithiĩ ikarehe kĩndũ kĩngĩ tofauti. Njima na mũndũ Ũkore mũndũ nĩ mũthomu kĩgũrano. tawe, mũndũ mũthomu tawe ũikarĩte thĩ kwa mũndũ mũgokĩinainĩrio mbũgũ, na ũrakũinainĩria mbũgũ nĩ kamũndũ ona gatarĩ na kũrĩa karĩ, mũthĩni, na akwĩra ndĩrenda atĩ anga gũkũrathĩra, anga kĩ, anga ũgĩ, anga kĩ, na nĩ wona nĩ kũhenio ũrahenio. Rĩu maũndũ maya ma wĩtĩkio namo nĩ maritũ mũno, nĩho wonaga o andũ ũkona, tondũ ũngĩthoma maandĩko one nĩ mahinda ma kũrigĩrĩria, nĩ gũgokaga andũ magetagia ciama makari nginya rĩu ũkona nĩkuo andũ marorete, tondũ andũ marenda kũigua ũrĩa marenda kũigua, ti ũrĩa Ngai arauga. Inyuĩ nĩ mwarĩtie na rĩrĩ, tondũ ũkĩrĩ chairman wa such a An umbrella federation. Body. Nĩ wa wanageria kwaria na atungatĩri a bũrũri wa Rwanda? No. Wĩna arata? Rĩu rĩ, ta Ona thikĩrĩria. twĩna makanitha kuo. Ũhoro ũyũ rĩ, wa kũregulate Nĩ atĩa kanitha rĩ, mareka? ũhoro wa kũregulate kanitha rĩ, ona ũhoro wa gĩthomo rĩ, nĩho ndauga kwĩ maũndũ twaregaga mamwe, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kuga wahingũra kanitha rĩ, ndũgekĩre mũndũ wa famĩlĩ ndagakorwo e in leadership. Na rĩu kanitha ũrĩa ĩkaga ndĩritũ ũkĩambĩrĩria rĩ, wambagĩrĩria harĩa kamũtĩ-inĩ, we na mũtumia waku mũgatũra mũhũraga ndarama nginya hagoka andũ. Wona rĩu nona regulation ĩrauga hatigakorwo nĩ a makambia kanitha, ũkaruta andũ kũ? No rĩu magĩũka rĩ, ũke weherie nĩgetha ũjumuice aya angĩ. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩno ya mũndũ Gĩthomo namba nene ya andũ aya aingĩ wonaga ahunjia aingĩ rĩ, ti athomu no mena mwĩto. Rĩu nĩ ekĩrwo niĩ ndihũranaga na gĩthomo tondũ nĩ thiĩte thukuru. By the way, ona twathomaga nake, twagraduatire degree nake, degree twagraduatire. Nĩkĩo tũmwĩtire. Ĩĩ, twa degree in Bible and Theology twagraduatire, na no tũgĩthiĩte na mbere na tũgagĩthoma biũ. Na ahunjia amwe wonaga rĩ, ta Paulo rĩ, ena nĩ mekĩrĩte nyamũ ĩmwe ya good conduct. Paulo ũngĩmwĩra athiĩ akagĩre good conduct, ndangĩheo. Paulo tũthomaga maandĩko-inĩ. To warĩ mũragani. Arĩ mũragani, aumĩte Dameski, athiaga Dameski nĩgetha acemanie na Mwathani na amũgarũre. Akiuga Paulo nĩwe kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩthurĩire. Rĩu maũndũ macio nĩmo twageragia kũrora. Andũ amwe biũ ũngĩrora ahunjia amwe, amwe marĩ a gĩkundi kĩũru mũno, a 42 Brothers, matanagarũrwo nĩ Mwathani, andũ ta Ng'ang'amu. Nĩmagarũkire kana nĩ kwĩhitha? Nĩ magarũrirwo tondũ nĩ macemanie na Mwathani. Andũ amwe tũkĩonaga magĩtengemanio. Ona warora ũkona ti mũgarũrũku. Nĩ kũrĩ Ona thĩinĩ matarĩ wa agarũre, mwĩrĩ. nĩ kũrĩ Onakorwo ndiĩtĩkĩrĩtio kũnjanji, ũkona mũndũ ũyũ rĩ, kweli ĩ mũndũ mũgarũrũku ndarigaga. Ĩĩ. Na andũ acio kwanja matarĩ athomu acio, na ona nĩ kwanja mena boro ĩmwe nene mũno mũno, tondũ nĩho ngwĩria andũ rĩngĩ marenda kũigua ũrĩa marenda, ti ũrĩa Ngai arauga. Wanyita? Rĩu andũ ta acio, regulation imwe nĩcio twageragia kũrora ithuĩ tũheo. Na by the way, nĩ tũthondekete memorandum na tũgatwarĩra mũndũ ũmwe acaine ũrĩa agekĩra kanitha, tondũ kũu kũngĩ Mũcainithĩtio o ũmwe kana mũcainithĩtio othe? Aya angĩ mataragĩtũthikĩrĩria, tũtiragĩtwara kũrĩ mũndũ ũgũtũthikĩrĩria. Yangĩkagwa. Angĩgeka atĩa kanitha wa Mwathani ũtakĩrĩ ũndũ ũkawĩka wĩ kanitha wa Mwathani? Tondũ ndagere gwĩciria atĩrĩrĩ. Akiugire nĩ ngaka kanitha wakwa. Angĩkorwo Akiugire nĩ ngaka kanitha wakwa. Nĩkĩo tũrenda gũthura mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩa tũrauga, mũndũ wĩna wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo. Angĩkorwo, tondũ ndĩragere kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũmwe wa acio mũragweta nĩwe ũkahotana rĩ, mũtibatiĩ kũmacainithia othe? Rĩu ũrĩa twĩkĩte ndĩritũ rĩ, nĩ kũrĩ megwĩka ũguo, nĩ kũrĩ megũthiĩ na kũu, nĩ kũrĩ megwĩka ũguo, hihi nĩ kũrĩ megwĩka ũguo, no niĩ wĩtĩkio wakwa rĩu harĩa ũkinyĩte rĩ, ndakwĩra kwĩna andũ mangĩka ũguo, megũtwara agũtwarĩra mũndũ ũcio na matwarĩre ũcio ũngĩ, matwarĩre kĩgame, matwarĩre kĩrĩa, na arĩa magĩtwarĩre arĩa ũrĩa megũgĩtwarĩra, tũtirĩ na thĩna. Aca. Na hau nĩho kĩũria kĩũragio kĩnene mũno nĩ kana angĩkorwo andũ aya othe maratungata body of Christ, nĩkĩ kwagĩa na mĩtano mĩingĩ? Nĩkĩ hihi matakĩaragia mwario ũmwe? Maya no maũndũ mangĩcokio nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio na thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani. Niĩ haha kĩrĩa ndeka no gũ set stage kũrĩa mũrĩ, na inyuĩ mũthiĩ na mbere na kuoya imũrĩ cianyu o kũrĩa mũrĩ. Tũikĩrie tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Reka ritũ rĩa mũico, no nĩndakĩmenyithia atĩ kwĩna andũ maretwo a kanitha wa Indi, andũ 7,000 arĩa maratahĩkirwo nĩ ciama ici citũ igĩrĩ. Bishofu Njiriri, nĩ umĩte Gĩkũyũ-inĩ, na ndiũĩ kana Gĩkũyũ nĩ moĩ kuma mweri 9 10 o ũguo wagweta candidates acio erĩ nĩwe ũgakorwo arĩ president thutha wa mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta kũritaya. Wona atĩa? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ, tondũ ũrakĩrĩ o gũkũ na ndĩ o gũkũ, president nĩ arumwo mũno nĩ Agĩkũyũ arĩa mathurĩtwo aingĩ ao, ũhoro wa kwaga gũtĩa maguta, gũikara makĩmũririkania nĩ ainũke, na maita maingĩ aka ũkonaga tu ona nginya gwake rũri nĩ njũĩ Gatũndũ nĩ ũgĩkũĩ na o hau magũkũ nginya o hau mũromo-inĩ, o hau mũtomo agoka kũrumĩrwo ithe na nyina. Ũkĩrora na maitho ma ũhoro wa ũthamaki, tondũ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ mũthamaki, na for every king there is a prophet, koguo ona inyuĩ kwa ihinda rĩrĩ, ona kwĩna mũthamaki Mũgĩkũyũ rĩ, ona inyuĩ mũrarĩ prophet kwa ihinda rĩrĩ, nĩ mũrĩririkanagwo atĩ atungatĩri arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũthamaki wa Mũgĩkũyũ kuma hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ na rĩu hĩndĩ ĩno ya mũthuri ti President Uhuru wa Kenyatta. Conduct ya mũhũrĩre wa siasa mwawona atĩa o mwena ũrĩa ũrĩ no rĩu kuga harĩ rĩu kĩrĩma? Rĩu wa mbere nĩ ngwenda kuga na gũtheria, tondũ hena andũ maragia mĩario ĩtarĩ yo. Tuge okorwo he mũndũ twendete nĩ mũthamaki wa bũrũri, na nĩ tũkoretwo ona ithuĩ nĩ twaragia na tũkaigua ũru rĩrĩa mũndũ ekũrũgama. Arume mũthamaki, tondũ mũthamaki nĩ mũitĩrĩrie maguta. Rĩrĩa marĩkirie kũingĩra nĩ maturirie maru, na ithuĩ no ithuĩ twamahoeire ithuĩ ta kanitha. Na nginya ona ũmũthĩ ũyũ Ndĩritũ, ona ũngĩũka kũrĩa ngoragwo every Sunday, ndirĩ ndaga kũhoera mũthamaki wa bũrũri, tondũ ũndũ ũcio nĩguo wĩ bata mũno. Mũthamaki wa bũrũri nĩ aheo gĩtĩo. Mũndũ araruma mũthamaki wa bũrũri nĩ kwĩhia arehia ona kwĩ Ngai. Na andũ arĩa to no tũgĩkora, no tũkĩonaga andũ, ũkaigua mũndũ agĩtuũka mĩario ĩtarĩ mĩega, ona Ngai e matu-inĩ ndakenaga. Nĩ ũmakanagia ũngĩcemania nao? Mũno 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 mũno. Ona gũcemania niĩ ndicemanagia nao ĩ, arĩa marumanaga ĩ, ndirĩ ndacemania nao, no harĩa ndĩ nĩ njugaga ona kanitha-inĩ mũthamaki aheo gĩtĩo. Mũthamaki wa bũrũri ndwagĩrĩire kũmũikia kiugo ona kĩmwe, wagĩrĩire kũmũhoera. Kũrĩ irumi Tondũ ingĩkora mũndũ ũyũ Agĩkũyũ. e thĩinĩ wa wathani-inĩ, ndarĩ ũndũ atangĩka. Hena ũndũ angĩka, nĩwe wĩna rũhiũ, no uge andũ aya maninei mathire. Ũguo ũrĩa andũ magĩrĩire gwĩka nĩ kũhoera mũthamaki ndakoe ikinya, kũmũhoera ngoro yake, ona ũhoro wa reconciliation akahoerwo, nĩgetha andũ arĩa menao na arĩa maragiana nĩgetha magĩe na ngoro, tondũ mũthamaki nĩ symbol of national unity. Nĩ wagĩrĩire gũcoka nĩ tũkamũhoera, tondũ nake nĩ mũndũ, ndũĩ ti Ngai. Ndikwĩrio na ma MC aya othe na angĩ tũrathura ti Ngai, na gũtirĩ mũndũ igana. Onake harĩ o harĩa athiĩte Koguo akahĩtia. kũhoera. Rĩu wĩra ũrĩa wĩ bata mũno, tondũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ nginya tũthurane, nginya ihinda rĩa goka ehere, tondũ nĩ ritaya arathiĩ, mũthamaki wa gĩtĩo. Na rĩu no ndĩrarũgama njuge mũthamaki nĩ aheo gĩtĩo. Okay. Twanona Bishop Gathagana, tondũ nĩ ũthiĩte na nĩ njũĩ na Gĩkũyũ-inĩ, na tondũ nĩ gũkaga kũrĩ nyũmba cia mohoro, arumĩirwo makanitha-inĩ manyu. Ũngĩenda ona njĩre Gĩthĩnji atũhe video, tũngĩona ateti Agĩkũyũ makĩmũrumĩra ciũngano imwe, hihi no ikorwo ikĩrĩ rungu rwa federation ciayo, o tu moneke na makenie hihi mũndũ ũngĩ. Ũhoro ta ũcio ũhana atĩa o kũrĩa mũndũ arĩ? Ndĩritũ, irumi ti njega na tũtingĩnyitanĩra nacio, kana irarumwo mũtongoria wa bũrũri Kana o mũtongoria kana o nĩwe wothe. Ũrarumwo kana nĩ ũrĩa ũngĩ ũrarumwo, icio ti citũ, nĩyo ti ruga itũ. Na tũracoka harĩa twambĩrĩirie atĩ ona kũrĩa gwitũ makanitha-inĩ ũigĩrĩrĩki, integrity nĩ ĩrabatarania, tondũ angĩkorwo niĩ nĩ ngwĩta mũndũ ũcio oke na ndĩmũhe kĩgongona gĩake arumanĩre gĩakwa, arumanĩre ho rĩ, hau onani nĩ bĩrĩte na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo accountable kana ngĩũrio ciũria nĩ andũ arĩa system iria ngĩrĩ nacio, na nĩkuo federation ĩgĩũkagĩra na kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ ũru mũno mũno makĩria kwagĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo. Ta rĩu nĩ ũrona tũraria ũhoro wa ithurano cia mweri 9 na tũkauga andũ matigaire erĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩtua itua rĩa ũrĩa tũgũ support ta kanitha na age kũingĩra, ũcio ũngĩ aingĩre, tondũ nĩ woria aya angĩ a kũingĩra, maandĩko marĩa tũrũmagĩrĩra, Bibilia, matwathĩte gũtĩĩa ũcio waingĩra na kũmũhoera na kũmũhoera. Yangĩmũrĩhia? Atũrĩhie kĩ? Twerwo wĩna rũhiũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ Nakĩo kĩu ũtangĩka. gĩa atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ ang'ania na niĩ ti niĩ ndĩkĩrĩ ho, ndagagĩũka rĩrĩa agoka. Twanona ũguo. Mũngĩka atĩa? Twanona ũguo na ũrĩa tũngĩka no kũmwenda, tũngĩmwenda na tũmũhoere, tondũ maandĩko matwĩraga twende thũ citũ. Mũcokerie. Twende thũ citũ na tuo ũngĩkorwo arĩ wa mbere, ona nĩ tuonete nginya MC ũkuga kuma haha gũthiĩ ũguo mũtiathurire ũguo, bara cianyu ndigũthondeka. Ona magavana. Ona magavana. Na kau nĩ kaũndũ koru mũno, Ndĩritũ, na nĩtũkwenda Tiho rĩu gũkũragia atĩrĩrĩ, tiho ũkuona ko kwahotekeka no gũtongoria andũ marĩ handũ ha hihi kũnyita mwena ũyũ kana ũyũ, tondũ o hihi wanyu no aingĩre kana wa mwena ũyũ ũngĩ no aingĩre gatagatĩ-inĩ ka honge ici. Wa mbere, kanitha nĩ democratic mũno makĩria, yani tũkoragwo Wĩyathi. Wĩyathi, wĩyathi. Niĩ nĩ gũthiĩ thiaga harĩa kanitha na ngamera ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthurana, na niĩ nanire ndĩ mũkenya na nyinũkaga harĩa hakwa thome. Na hau nĩ handũ mena kanyamũ. Na tũtirĩ na thĩna, tũtingĩraha thĩna. Na ti ũru. Ngai nĩ atũrathimĩte, tũtingĩraha thĩna, tũtingĩraha thĩna. Na no rĩu maũndũ marĩa maafektaga andũ a thome harĩa rĩ, nĩ maafektaga niĩ. Angĩkorwo andũ arĩa tũriganĩtie hau ũguo Metagwo Mũgumo-inĩ nĩ magũthondekerwo bara na mekĩrĩrwo thitima rĩ, na niĩ ndĩ mwena ũrĩa wa Plateau cluster hũrage mahiga, ndauma rami-inĩ ya bypass ngahũra mahiga rĩ, nĩ ngũ affectwo. To no korwo ũrĩa mathurire tiyo we wathurire. To no gũkorwo either tiwe ndathurire kana no gũkorwo mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire tũndũ tũu aikaraga na hau ũguo. Na maũndũ maya nĩmo tũbatiĩ gũtigithũkania, tũtigithũkanie siasa na development, na rĩrĩa tũgakinya hau nĩ tũgateithĩka mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Good. Twathiĩ tũtirihĩte kũrerwo ũhoro wa ũhoi wa ngoma, ũhoro wĩgiĩ Illuminati, ũhoro wĩgiĩ lesbian na gayism, atĩ maũndũ macio nĩ matonyete thĩinĩ wa ciũngano cianyu, atĩ kwĩ andũ orahuhu mokĩte makarecruit andũ thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na nĩ rĩrĩ makanitha-inĩ o maya ũragweta federations ici ciothe rĩ, andũ magakurumeria, ũgakora nginya atĩ ona ciũngano imwe nĩ irabandwo nĩ ikundi ici. Maũndũ macio nĩ mokĩte metha-inĩ yaku, Chairman? Reke ngwĩre, thĩinĩ wa ibuku rĩa First Timothy yugaga atĩrĩrĩ, roho nĩ arauga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ nĩ magoka magakũrigĩrĩria andũ maiguage maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Wanyita? Morutani maya ma ndaimono rĩ, ngũrie tũkĩaria twauga atĩrĩrĩ, kanitha rĩ, kanitha tu arĩa etĩkia Jesu okire nĩ ũndũ wa andũ arĩa oru. Korwo twahonoka ithuothe tũkũhunjĩria Okĩte ũ kũ-recruit. Ndokĩte kũmatha muoyo. Rĩu na wacio rĩ, nĩho ngwĩrire kwĩna andũ mokĩte makehitha na nĩo marathũkia wĩra ũrĩkũ, wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ andũ amwe ona ti mwĩto, ngwĩrire ti mwĩto, angĩ me kũrĩa mena iũndũ ciao. Nĩkĩo ũrona ta rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa ministry, ũgũkora mũndũ he raini ĩrĩa ageraga. He mũndũ ũhunjagia prosperity, kwĩ mũndũ ũhunjagia ũhoro wa mehia, kwĩ mũndũ ũhunjagia ũhoro wa roho mũtheru. O mũndũ nĩ arĩ raini yake ĩrĩa ageragĩra na iheo rĩa Jesu ambatire ũguo, agĩtũma iheo, ũcio akĩheo gĩake, o akĩheo gĩake, o akĩheo gĩake. Rĩu niĩ kĩheo gĩakwa niĩ ti kĩu kĩu gĩa prosperity, niĩ ndirĩ. No. Ona Bishop GS nĩ thiĩte gwake, we tua iũndũ ici cia gũthĩrĩrĩkia andũ. Wanyita? Tugaga kĩbereteka. Ĩĩ. Kwĩhera. O ũguo rĩu rĩ, na angĩ makirekererio ũrĩa andũ kanitha wĩ harĩa wagatha ithima-inĩ rwĩmbo atĩ mũcemanio wa caitani na andũ ake ũgĩcemanio mũciĩ mũnene, ũgĩtuĩka andũ marekererio kanitha, mabatithio, maigĩrĩrwo moko, ona kũhonokio marekererio, no matikarekererio merire ĩ nĩgetha rĩu ũcio nĩ mũcemanio warĩ gwa caitani. Rĩu caitani rĩ, no oke na aceme na agĩtonye o kũndũ igue acio tondũ andũ marenda ũrĩa marenda, ũgakoraga Marenda rĩu kũigua ũrĩa maraigua. Ĩ, ũgakoraga kanitha rĩu generation ĩno nini nĩ yarekererio waganu kanitha-inĩ, matirahunjĩrio ũhoro wa mehia. Okay. Ũkiuga ũhoro na nderwo atĩ tũtina mũnyotokano, ngũmwĩta hĩndĩ ĩngĩ na rĩu ngamwĩta evangelicals, njĩte conservative, Na Pentecostals. Pentecostals, tũgĩe na round table. Ngwĩciria nĩngagĩthamĩrio studio nene nene twarĩre to icio na maũndũ maya mothe tu tũrenda gũteithia we mo Kenya o harĩa hothe ũrĩ, ũgakorwo wĩna an informed decision. Ũkiuga ũhoro, nĩguo tũtirihe Bishop Ngaca wa Njiriri. Wa mbere nĩ kuga ithuĩ ta kanitha, na nĩ ngwĩrire tũkĩambĩrĩria ndauga ithuĩ personally ũhoro wa gũikaraga neutral ta mũhunjia, he andũ direction akorwo ndũkũma force, tondũ mũndũ ena itua rĩake, mere ũhoro wa ma nĩgetha mũthenya ũmwe nĩ magakũririkana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njuge, ithuĩ ta atongoria a kanitha nĩ tũrauga tũtingĩkĩhota ningĩ gũgĩthura mũndũ ũtararia rwario rũrĩa tũrenda, tondũ ithuĩ interest itũ nĩ makanitha. Tondũ ithuĩ tũrawakilisha kwanja kanitha ici nini mũno, indigenous churches, nĩ kanitha cia kĩmerera cia gũkũ. Ũngĩigua mũndũ arĩtie kiugo na hau atĩ nĩ tũkahinganga, no twĩke ona tũkamaka, tũkaigua ũru mũno. Nĩkĩo ũraigua ithuĩ tũkagĩra tũkarũgama na tũkauga ũrĩa tũrauga, noguo nĩguo igũrũ rĩrauga. Mũndũ enda gũtũjanja tũkue ũru, enda gũtũkua tũkue wega, no nĩ atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ĩtige gũikara ĩ neutral. Okay. Kiugo kĩa mũico. Kiugo gĩakwa kĩa mũico ta mwandĩki ndĩ wa mwathĩki, ndaikara ngiugaga nĩ kũrĩkia. Ĩĩ. No nyende tũheo kamweke ta kanitha ga gũthiĩ na mbere gũthomithia andũ ũhoro ũyũ. Na twarutithie tene kũmathomithia civic education na maũndũ macio mangĩ. Watwĩra wega mũno tũgĩe na imũrĩ citũ, imũrĩ icio Kũrĩa mũrĩ? Ĩĩ, imũrĩ icio twĩ nacio na no twende gũcitwara kaunti-inĩ ciothe, tũkarehe andũ makeario ũũ. No tũkĩende kũrutithania wĩra na agencies na bodies iria ciĩna mbeca cia gwĩka ũguo rĩ, ithuĩ twĩna ũhoro. Na twina curriculum ya civic education. No nacio body iria irĩ na mbeca irutithanie wĩra na ithuĩ nĩgetha tũthondeke Kenya ĩmwe, matũteithie tũthiĩ. Ta rĩu ndakwĩra, tũrarĩ Western, tũracokire ira, tũrehete andũ hamwe thikũ 3 on our own budget. Monday na Tuesday no tũrambĩrĩria twĩ haha Kimbo haha. Githurai. Thika Road, Thika Road, Happy Church ĩno ĩrĩ ovara-inĩ, hema ĩyo nene, ahunjia 500 kuma kũndũ guothe, tondũ nĩ tũrenda andũ mahoere bũrũri. Na rĩu tũraria nawe ũguo, kũrĩ andũ marathiũrũrũka makĩhoyaga, na nĩkĩo tũrauga kanitha heo gĩtĩo, wĩra ũrĩa tũrutaga nĩguo tũmĩte tũkinya hau tũkinyĩte, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka. Asante sana. Na inyuĩ mũkĩgĩe na imũrĩ cianyu o kũrĩa mũrĩ. Tuma na Bishop David Thagana na ningĩ Bishop Gaca wa Njiriri thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ handũ-inĩ ha mũthuri Michael Njenga, na mũkĩgĩe na wikendi njega. Tũgagĩkorwo twĩ hamwe nawe mũthenya wa Sunday kuma thinacara nginya thaa 2 thĩinĩ wa kĩng'ang'a. No tũgĩtirihana kiugo kĩa mwathani, Macaka 3:31: Mwathani ndangĩtũrega nginyagia tene ona tene, ona angĩtũrehithĩria kĩeha, no egũcoka atũiguĩre tha, tondũ ũtugi wake nĩ wa mũingĩ, tondũ ũtugi wake nĩ mũingĩ. Ngũtũre mwena ũrĩa ũngĩ studio A, twaria na Njoroge wa Gĩthĩnji, ndiaga gũcokeria mwaro. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, ndathikĩrĩria mũkwaragia, mũkĩaria na atungatĩri acio David Thagana o ũndũ ũmwe na Ngaca wa Njiriri, na he kĩndũ kĩmwe ndeyũria, tondũ ndaigua mwagweta nginya ũhoro wa ũrĩa hihi ona mũingĩ ũthiaga ũkahũthĩra kana ateti mokaga makaingĩra kanitha makaruma hihi mũtongoria kana makaruma ũrĩa ũngĩ. Ngwĩciria andũ arĩa maratwĩrorera na maratũthikĩrĩria nĩ marĩhotaga kũrora mũtongoria ũyũ athi kanitha nĩ arumanaga, tũtikũmũhe kura. Ona twagĩrĩire gũtira tũkĩmera mamenye atĩ hengo he handũ hatarathiĩ wega, mena kanya ga kũhota gwĩtuĩra matua mao ĩmate kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria nderetio. No ndigũkorwo na kaũndũ ũngĩ njũra, no ngene nĩgetha njoke thome mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maitha thaa 5. Mũrĩtwo Waihũra. Asante sana. Thank you mũno. Methani yako. Asante. Ũcio tuma nake nĩ kana ĩyo ima tabarĩra ya kĩmũrĩ ĩrĩa yarĩkia gũtirihwo, na nĩ kuga rĩu tabarĩra ya kĩmũrĩ ũkamĩona rĩngĩ mũthenya wa Jumatatũ rũcinĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Maabitha a borithi mwena wa Lunga Lunga no marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩkuũ kĩa mũhũri biacara ũmwe ũĩkaine ta Emmanuel Chete Tsuma, ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo itũũra-inĩ rĩa Nkafu. Bamĩrĩ ya Chete yugĩte atĩ mwĩrĩ wake ũronekire ũkũrĩtwo maitho, rũrĩmĩ na magego mana, na ũrarĩ na nguraro cia gũtinangio moko na ngingo. Bamĩrĩ yake ĩrenda ũthuthuria mbara nginyo wambĩkwo nĩguo kĩhoto kĩonekane. Mimi ningeomba tu serikali ingilie kati kwa uchunguzi zaidi, kwa sababu ameniweka mahali kwenye hata siwezi eleza kufikia saa hii. Kuna watoto 4 na ni wadogo, mmoja kuna miaka 2. Yalikuwa mauaji yenye hata siwezi, sijawahi sikia mauaji kama haya hapa Lunga Lunga, sijawahi sikia kitendo cha nyama chenye alifanyiwa, na sasa sijui tafanyaje kuanzia hilo tukio lenye lilitokea. Uchunguzi unaendelea ndio tuweze kujua kwamba ameuliwa mahali ingine na akaletwa na hiyo gari akawa dumped pale, ama wenye kumuua walikuwa na motive gani. Kwa hivyo kesi iko kwa Lunga Lunga DCI. Marehemu kufikia saa hii hatujapata ripoti ya kuwa pengine aligombana na mtu, kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu wa kuishi na watu na hakuwa mchokozi, na hata ulikuwa ukimchokoza ataangalia mahali abadilishe pale kwenye, kama mnasumbuana mahali atakuacha na yeye aondoke. Lakini kama unaweza ukamfanya mwenzako hali ile nilimpata ndugu yangu ya kinyama, na hajateta na mtu wala hajaiba cha mtu, kusema kweli ni hali ambayo inarudisha nyuma, inavunja moyo, inatoa imani. Na maabitha a ũthuthuria no marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩkuũ kĩa mwana wa mũmbunge wa Kwamũrwo David Sankok, nĩwe Memusi Sankok. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mwĩrĩ wa Memusi ũrathĩnjwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Umash kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Mũthuthuria kana wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩtuithania nĩkĩ Kĩroragire Memusi. No ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Naikuru tunyitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Evans Asiba. Asiba, najua ni mengi sana yamejiri kutoka asubuhi wakati ambapo kumekuwa na hii shughuli nzima ya ukaguzi wa mwili wa marehemu. Hebu tujuze ni yapi ambayo yamejiri kuanzia asubuhi. Naam, ni hakika kwamba pengine tu uchunguzi huo tayari ushaanza sasa hivi tunavyozungumza. Ni kwamba yule daktari wa serikali, mseme tu kwamba kwa jina Johnson Oduor tayari ashawasili, na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba wanafanya uchunguzi huo wa jinai kulingana na yule anayesimamia masala, niseme kwamba sisi hayo yule mkuu wa kitengo hicho cha uchunguzi katika eneo hilo la Narok, Bwana Mwenda Taiba, ambaye amesema kwamba kufikia sasa kinachoendelea ni kwamba wameanza tayari uchunguzi huo kubaini pengine nini hasa kilichotokea. Lakini kabla nene mengi, acha tumsikize aweze tu kutuambia. Tumezungumza naye dakika chache zilizopita kabla kuingia katika chumba hiki hicho cha upasuaji kuendelea na shughuli hiyo nzima ambayo itakuwa pengine ya zaidi ya masaa mawili kabla ya kuzungumza nasi pengine baadaye kutuambia kile ambacho kitakuwa kwa kimejiri. Tumsikize yule anayesimamia masala ya uchunguzi jinai katika eneo hilo la kaunti hiyo ya Narok kwa jina Mwenda Etaiba anachosema. Kwa ufupi, mimi naitwa Mwenda Etaiba. Tuko hapa kwa sababu ya kufanya forensic analysis kwa mwili wa marehemu Memusi Sankok, ambaye kuweza kufanyika wakati ule mwingine ambapo hii postmortem ilifanyika pale Logisa. It's purely about forensic analysis on that body because it's a matter of interest to all of us. I want to assure each and every one of us that justice will be served in this matter. Once we do this postmortem, then we will go back to do the analysis of all the investigations we have done so far, so that now we can come up with this will determine the direction that we'll take after we have done all the investigations and forensic analysis is done. That's what we are doing here this morning. Dr. Johnson Odor, who is a government pathologist, is here, and we have two other doctors who will be representing the family, and the doctor who did the first postmortem. That's what we are waiting, so that we can get started in this exercise this morning. Actually, this is what made this exercise today necessary, because we were doing forensic analysis at the scene. We found a few areas that we needed to be clear with in this investigation. That's why we found it necessary to be here this morning, so that we can come up now with a correct position of what happened on the fateful day that this boy lost his life. Lastly, those are matters of investigation. We don't want to jeopardize our case. We can answer those questions later when we are done with this investigation. When we are done with this, the postmortem that we are doing today. Na alivyo ambaye amezungumza tu sasa hivi kwa jina anaitwa Mwenda Etaiba, akiwa ni msimamizi au mkuu wa kitengo cha ujasusi katika kaunti ya Narok, akitupa tu pengine kile ambacho tutarajia katika siku hii ya leo. Na yule ambaye niseme kwamba kinachoendelea ni kwamba ni mwanawe mbunge mteule, mbunge maalum David Sankok, aliyempoteza mwanawe kwa jina Memusi Sankok aliyekuwa miaka 15. Inasemekana kwamba leo ikiwa siku ya 11 mwenda zake alijipiga risasi kutumia bunduki ndogo ya babake baada ya kuichukua katika chumba cha kulala alikokuwa amehifadhi mbunge huyo maalum wa Narok David Sankok. Na mwanawe kwa jina Memusi Sankok alitumia bunduki hiyo tarehe 2 mwezi huu. Kulingana na taarifa ambazo tumesanya kufikia sasa ni kwamba inavyobainika, inavyojulikana ni kwamba tayari uchunguzi ulikuwa umefanywa hapa awali, lakini kitengo hicho cha ujasusi kikatia doa kuhusiana na swala hilo nzima. Ikabidi wafanye uchunguzi wa pili au upasuaji wa pili, wakijikita tu kuhakikisha kwamba pengine wametambua, wamebaini kile ambacho kilimua mwenda zake Memusi Sankok aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika kaunti ya Kericho. Lakini tutakuwa tu hapa kujua pengine ni lipi ambalo litabainika ama ni vipi watakavyo kile ambacho kitapatikana zaidi kuhusiana na swala hili nzima la kifo cha mwanafunzi Mwanafunzi huyo aliyetumia bunduki, kulingana na taarifa iliyo kufikia sasa, ni kwamba alitumia bunduki ya babake na akajipiga chini ya kidefu. Tutatengeneza tu taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni lipi litakalokuwa limejiri kuhusiana na swala hili nzima. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako studio. Mimi Evans Asiba. Na kama walivyosema Asiba kwamba kazi ni kwangu, na sasa nimechukua nimejitwika kazi. Nitarudi hapa saa 7 na taarifa zaidi. Sawa, Njoroge wa Gĩthĩnji, cemania ona cia thaa 7.